Kai wenwa bati huku nyuma. Tondu ithuĩ tagathuthi tutuaga quality na tigathuthi iki east of rift arĩmi aitũ o thoko yao nĩ ya quality, arĩmi a west thoko yao nĩ ya quantity. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses na senate ikiuga mafutwo nĩ ũndũ mũru mũno. Indo imwe nĩ ira cause ta icu nĩ ira cause non-communicable diseases, ona cancer imwe iraretwo nĩ ũtũmĩri wa mbakĩ iria iroka matuko aya. Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩ andũ atandatũ nĩ marakuire hwaĩ-inĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino barabara-inĩ ya Como gũthiĩ Kahunyo kũrĩa mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũrahanĩkire thutha wa matatu ĩrĩa makuĩte gũte breki na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Kĩama oro kũu mwena wa Gatanga. Ndũmĩrĩri ya borithi ugĩte andũ acio maraumaga ũthoni mwena wa Nazareth kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Atandatũ aya nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ndia wodi-inĩ ya Kariara oro kũu Gatanga. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Barabara ya kuma Como gũthiĩ Kahunyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga niho mũtino ũyũ ũrĩa ũrĩkirie kũraga andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe ũhanĩkĩire kũrĩa Nissan ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩgũire rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Kũringana na ndereba wa ngari ĩno nĩwe Patrick Mũnene, ĩragire bureki na ĩrathiĩ na thibindi nene kũrĩa arageranirie nayo no ĩndĩ ĩramũtoria na kũingĩra rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Ndaiguire ngari ore mwana yakate ni no ndĩraiga ngai teithia andũ aya tondũ rĩu bureki nĩ ciĩkate nao marambĩrĩria gũkiuga mbu. Niĩ kũrĩkia kuga ũguo ndĩronire tarĩ kĩrĩma tondũ ndaiguire pa ndĩreyona njikĩtio nja nginya haha ũguo no magũrũ nĩ mahihinye nĩ kĩbara na makahinywo nĩ gĩtĩ. Rĩu niĩ ndĩrambĩrĩria kuga kũmera andũ ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩtĩkĩra andũ othe magĩthire Mwathani tondũ no tũtirĩ na mũgĩtie ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩka atĩa o hĩndĩ rĩu andũ marokire. Andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake, mũrũ wa nyina hamwe na angĩ. My dad nĩarakorirwo agĩpass na my mom gũkũ thibitarĩ na bado kwĩna 5 other relatives arĩa marapasire. Ndatwarirwo Kĩrwara nĩ nduthi rĩu kũu nĩkuo andũ aya marakĩngoraga no nĩ tũragĩteire andũ atandatũ tondũ ndĩamuonire tondũ no matũraikarĩtie nake acio angĩ marakĩrĩ nĩ mararĩ arĩa tũrakĩrehwo nginya gũkũ. Gatagatĩ ka arĩa marahonokire gĩkuũ ciarera, atandatũ wao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na Kĩrwara level 4 toria Euphrates Njirũ mũrigitani aratarĩria. Wenye tulipata sisi kwa hii hospitali ni wagonjwa 6, tukawahudumia vizuri, walipigwa picha, wakafanywa investigations zenye zilikuwa zinahitajika, wakahudumiwa vizuri na wako sawa. Mmoja tu ndiye anaonekana ako na injuries serious na atalazwa hospitali. Wale wengine wametibiwa wote na wako sawa, wataruhusiwa kwenda nyumbani. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao marĩ thibitarĩ-inĩ na ruo rũingĩ maratũcorera mbica ya ũrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Amwe makiuga mararirikana makĩona andũ a wendi mwega makĩrika rũĩ-inĩ na nduma kũgeria kũmahonokia kuma matigari-inĩ ma ngari ĩyo. Na hau yatũikia Kĩama nĩ tũrageranirie ũrĩa tũngĩrahotire, arĩa marehotaga ta niĩ ndiarĩ mũgũthe mũno, ndĩrauma na ndĩrageri gwetha andũ angĩ agũteithĩrĩria arĩa marakĩrĩ hau thĩinĩ. Ĩrarĩ bamĩrĩ itũ yothe, bamĩrĩ itũ ya barĩ ya Kanyoroku. Tũrarĩ na kĩeha mũno tondũ ndereba ona gũkĩrĩ ona mahĩtia ma ngari nĩ ĩrateire bureki ona ndereba ndanatũteithia tondũ ngari ĩyo harĩa ĩrateire bureki nĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩ angĩrahutithĩtie ngari ĩyo rũgĩka-inĩ na ngari ĩyo horere, no we aronirie ngari barabara gatagatĩ. Ngari ĩyo gũikũrũka kũrĩa ĩraikũrũkĩra speed ĩtangĩrahotire kũrũgama rĩngĩ ona hanini. Rĩu ĩragĩthire ĩtũikĩtie rũĩ. Ngari ĩrokire yũmbũkĩte ĩtũikĩtie rũĩ, kũrutwo rũĩ na kwĩna nduma nĩ thaa 2 cia ũtukũ. Ithuĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ no tũkĩre kũrutwo rũĩ rũu. Oroho no morĩtie andũ a wendi mwega rĩu kũmateithĩrĩria nginya kũhurũkia acio maramatigire. So nĩ ndĩroria arata na andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka gũtũteithĩrĩria me welcome, moke matũnyitĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Tugithie na mbere na ndeto cia kihani ati mũndũrũme ũmwe kũrĩa mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ oragire mũtumia wake ũmũthĩ rũcinĩ na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ, na thutha ũcio nake acoka gwĩthecanga ona kahiũ kau. Arĩa meyonire gĩcanjama gĩkĩ moigĩte mokĩririo nĩ mbu ya mũtumia ũyũ, no ĩndĩ mageria mao ma kũmũhonokia magĩtinagĩa na umithio ro wothe, na kwa ihinda rĩrĩ mũndũrũme ũcio arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Likoni. Borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ngero ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Likoni Mombasa. Mwandĩki witũ Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itu rĩa kĩhani rĩgũmĩire itũra rĩa Vemani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombasa thutha wa mũndũrũme ũmwe ũkũrũ wa gatagatĩ kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga na tũhiũ. Jina langu mimi naitwa Asha Juma. Tusikia sauti ya mama akipiga kelele, ndio tukaangalia ni pale dirishani. Tukafungua pale kwa dirisha tukachungulia. Tulivyochungulia tukamuona huyo kijana amemuinamia huyo bibi. Sasa kijana wangu akamwambia, "Anko, achana naye." Akamwambia, "Wewe ujui vile alinifanya." Mimi nikamuita, "Bakeva, muachilie, msamee, mambo yameisha." Hakunisikia. Basi alivyofanya vile akatoka, akamchukua kisu akadunga, watu wachungulia tu na pale kwa dirisha. Kimaliza akatoka. Alivyokuwa yataka kutoka, sijui alikuwa ataka kukimbia, akawa yuenwa bati huku nyuma. Alivyokuwa yuenwa bati, watu wakamwambia, "Ukitoka tutakuua pia wewe, kwa hivyo ubaki hapo ndani." Sasa akazunguka huko ndani, asemekana anchukua kisu yeye naye pia akajikata hivi. Arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkire ũmũthĩ rũcinĩ moigĩte mũthuri ũyũ atafanirie gĩko gĩkĩ mbere ya mwana wao wa mĩaka 4. Usubuhi naamka naenda zangu kibaruani, najitayarisha pale, nasikia kelele, "Majirani nisaidieni, majirani nisaidieni." Nikazungumza na mama mwingine, nasema, "Mama, mbona nasikia anti yasema majirani nisaidieni, kuna nini?" Yasema pengine ni ugomvi tu mtu na bwanake. Basi tukakazana hivyo, "Majirani tusaidieni." Dakika tona ndio tukaja tukiangalia mume amemfinyilia mke chini kabisa, amembofya paka hawezi hata kupumua. Ule mtoto yuapiga baba yake ile umwachilie ule mama, lakini ule baba hasikii hata, yani yule mtoto anavyolia kabisa. Ikabidi sasa tuanze kuita watu walivyokuja tutamwambia afungue mlango amwachilie, hataki kumwachilia kabisa, lakini mwanamke watu ankufa kifo cha kujiona kwa sababu ule mwanamume yani kwako ameamua yeye amalize kabisa. Mũndũrũme ũyũ acokire gwĩthecanga na kahiũ ngingo-inĩ na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nini ya Likoni arĩ hatĩka-inĩ. So alivyoona alimdunga kisu ya kwanza hapa shingoni, akamdunga ya pili, yule bibi apika nduru. Mdunga ya tatu, yule bibi akaishiwa na nguvu akaanguka chini. Yule banga chini akamwambia muache. Alipoachana na yule bibi amanguka chini, hiyo kisu ambayo alikuwa mdunga nayo bibi akaanza kuchikata yeye mwenyewe shingoni. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ OCPD wa Likoni nĩwe Joseph Mutungi Kialo akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa arũgamĩrĩri a matinga ma cai kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mateteire bonathi iria maraheire arĩmi mwaka-inĩ ũyũ. Makuruhanĩtie bonathi ĩyo na macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa makoretwo magĩthingata arĩmi mekĩrĩre mĩgũnda-inĩ yao. Moigĩte mũtugo wa gũtua macani kiũndũ hatarĩ kũrongoreria ikĩro nĩguo ũracũngĩrĩirie arĩmi a gĩtarũ kĩa Rift Valley kwamũkĩra bonathi nini. Matarĩirie bata wa kũgacĩrithia ikĩro, ĩndĩ ti mũigana, makiuga macani nĩ mũcamo, ĩndĩ ti kiro. Theũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ngucanio ya marĩhi ma bonathi ya cai gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na atongoria kuma Rift Valley na ũrũgamĩrĩri wa KTDA no ithiĩte na mbere na gwĩthegea. KTDA ĩkĩrũgama na mũrũgamo wayo ĩkiuga ĩkoretwo na waragania harĩ ũgai wa bonathi ya cai. Wakulima enda kuchuna majani chai. Uliweka watu huko kusimamia hiyo viwanda, ulituweka huko juu, fanyeni kazi. Nitarudi tu nikitaka election, nitaomba ucheni kumeumana hii watu waende nyumbani. Arĩmi mwena wa Central magĩtua merĩ na mũrũri, arĩmi kuma Rift Valley kũrerĩkana mendete gũtua ihoba cia mũmera ũyũ nĩguo mongerere kiro, no macũngĩrĩrio ikiro cia macani mao ikagwa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mamũkĩre marĩhi ma thĩ. Arĩmi, you have to be very careful. Tondũ ithuĩ tagathuthi tutuaga quality na tigathuthi iki East of Rift arĩmi aitũ o thoko yao nĩ ya quality, arĩmi a West thoko yao nĩ ya quantity. Gũcoka gũka gũtinda makĩnegena atĩ matirĩreka tũhuhie atĩ tũiganane nao mbeca rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka tene na tene, no mongereire, no mathondekire quality. Arũgamĩrĩri na arĩmi kuma mwena wa Nyeri makiuga mbeca nini cia mũrĩmi nĩcio ithiaga harĩ mahũthĩro ma matinga ma cai mũgarũ na matinga kuma Rift Valley, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mbeca cia mũrĩmi mwena ũcio gũkundera. Akoko directors mahĩtĩtie mathi meke audit matinga individually, wako nĩ itinga rĩrĩa gathuthi nĩrĩo kerĩkwo audit, no ndũngĩhota gwĩka kĩndũ twĩtaga blanket condemnation.
guku migunda ni yanyihire muno andu a guku mako migunda tuingi ni twakuotanika na turia tuingi ona tumwe ona tutikinyite ka tutina tunini nikio ithio tu emphasize kana quality. Director wa Zone 4 uria ningi nowe murugamiri wa factory ya Gathuthi David Wanjohi irehanire bonus ya iguru thiini wa kaunti ya Nyeri ya shilingi 57 akiuria arimi matigathikiriria atongoria aria maramathukiria ritwa ona muoroto wao ni kuona mbeca iria ciendio cia macani igikirwo kiondo kimwe na kugayanwo gatagati-ini ka arimi othe a cai akiuga undu ucio ni ukuhuthia mbeca iria arimi a cai mwena uyu mamukagira. Directors riu thaici already tuhakitwo ndoro ona ari murimi aikuona arakuona tokuite mbeca na kiondo no undu uria iho ni ati arimi riu ni mohigire amwira thiini wa mathabu muri director ona ndahuthagira ciringi imwe no ukinye handu majani mothe mbeca ikekerwo kiondo kimwe cikagayania arimi othe magirire ni kwirwo uguo mareciria tutigwitikira hiyo hatuwezi kubali. Aretie o hindi ya kuigura rienderio riru ria thuta riria arimi maugite ni rikuhuthia thabari cia gutwara cai kuraihu 1.5 kilometers gutwara majani na ukuite kilo 40 cia majani uthie 1.5 kilometers. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimegi ni anyitite mbaru watho wa kuramata uhuthiri wa nenda cia kiriu bururi-ini oigite watho ucio ni uguteithia kurungirirĩa migendere miega kuri ahuthiria nenda icio iria ica ikuhi ikoretwo ikihuthika na njira itari na kihariro. Ongereire kuga ni uru kuona andu makihuthira nenda icio gutheremia irumi kunyarara na gucambia andu aria angi. Aritie ndukoni-ini thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho ucio uria wiriga kuhitukio ni bunge ya bururi. Wale ambao wanafanya namna hiyo ni vibaya sana, kwa sababu kila mtu lazima aheshimiwe, na kama mtu ako na maumbile bila ameumba, hiyo ni kazi, hiyo ni ya Mungu. Kwa hiyo mtu lazima tuone ile image ya Mungu katika huyo na tuheshimu, kwa sababu hatuna ruhusa kufanya namna hiyo, kwa sababu yeye hakujiona kama alizaliwa hivyo ama nini kilitokea katika maisha yake, basi tunamheshimu na ni mtu kama sisi na hako na haki yake na anahitaji heshima yake. Kwa hiyo wale ambao wanafanya namna hiyo ni jambo ambalo ni vibaya sana, na ndipo tunasema kwamba hata hizi mambo ya sheria ya jinsi ya kutumia social media lazima tuwe na sheria, kwa sababu sheria inatunza haki ya watu na kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki yake. Ni riboti ya mwandiki witu Salome Murugi. Thirikari ni gathikite mitaratara ya kuhitana na uhuthiri wa dawa cia kulevya iria ikoretwo ikiananga miturire ya mbeũ njithi bururi-ini. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Muriuki oigite ni mararutithania wira na honge cia ugitiri niguo kurangira mihaka iria ikoretwo ikihuthika kuingiria dawa icio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Oigite ona iwanja-inĩ cia ndege kuri na maobitha kuigana aria marahuthira mitambo ya kiriu ira ina uhoti wa gukũrana dawa icio na ihenya. Arĩte arĩ mwena wa Gatundu ya mũhuro muthenya ũmwe thutha wa honge cia ũgitĩri kũhithũkia dawa cia mũigana wa ciringi bilioni 8.2 kũrĩa iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Indo imwe ni irakos ta icu ni irakos na communicable diseases ona cancer imwe iraretwe ni utumiri wa mbaki iria iroka matukwaya na ni turakemea muno tukera andu in the public ni mamenye. On our part twina regulations, twina nginya pictorials iria turatumira ati ongirete nyamo cia mbaki no nginya wandike bau ati mbaki no yurage mundu, mbaki no ithondeke mundu akorwe ena cancer, no nginya wandike thiini wa packet-ini ya na kuria airport ni turatighten maundu ma security nigu anything that is coming in the country. Our port health officers ni manyitiririte muno kugeria kuroria bagi iria cionde irengira thiini wa bururi witu ati itirakorwa ina madawa ya kulevya na itirakorwa ina njobi njuru na itirakorwa ina nginya mbaki njuru. Ugu nigu ndengibota kuga Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tutirihere Nyandarua kuria thirikari ya kaunti yo ni yambikite mubango wa kurehe mogaruruku githomo-ini kia ECD nikio kia nathari. Amwe na mogaruruku macio ni kwambatiria ngathi cia kiwira kuria arutani a nathari na kumatua aruti a wira gutura kaunti-ini iyo. Mogaruruku macio matabanitio thutha wa gavana Ndagĩtarĩ Kiaria Badilisha gwikinya mbere ya kamiti ya bunge ya seneti yegie githomo kuria ang'etheirwo ni ciuria nditu kuma kuri ma seneta. Storia mwandiki witu Simon Igure aratumenyithia riboti yake gituhingira mohoro maituma Inooro miaraho thaa 7 na njira ithiranite. Governor, I am shocked
You said your authority matter education. I think that's a clerical error. No. If it's another person, I would not have asked, but because your authority. Thutha wa gavana Kiarie Badilisha kuhogwo mahuri na gucoka kurio acoke na muciĩ athondeke maundu megiĩ gĩthomo kĩa natharĩ. Thank you so much. Musalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Aranjĩrĩirie na kwambatĩria ngathĩ ya aruti a wĩra gatagatĩ kao arĩa arutani a thukuru cia natharĩ mwanya na arĩa merega gũkindĩrwo ta aruti wĩra a gũtũũra. Rũhonge rwa gĩthomo ningĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia arutani acio na muoroto wa kũgacĩrithia wĩra wao na ũrĩa mangĩiga mĩthithũ. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses na senate kiuga mafutwo nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ arimũ arĩa mathomithirie nginya andũ arĩa matuĩkĩte ta ithuĩ ta mawaziri. Ona kũhana ũguo aciari matũũra-inĩ maugĩte kũrĩ na maingĩ mabatiĩ gwĩkwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ Nyandarua kuona hau nĩho mũthingi wa gĩthomo wa mwana wothe wambagĩrwo. ECD nĩ ciriganagĩra mũno nginya kũrĩ thirikari na maka concentrate mũno na ũhoro wa secondary na primary school. Nyambe njuge tige kũhamba mũtĩ kuma na igũrũ tondũ mũndũ wothe ahĩtũkagĩra ECD. Ũguo ingĩũrio ECD ciambe ciĩkĩrĩrwo mũno cirorwo nĩgetha mwana ũcio akiuma haha agathiĩ na mũthingi. No ũngĩrora arimũ acio rĩ matikuagwo ta arimũ aya. Ũkoraga mĩtũrĩre yao ĩikarĩte o ũguo tarĩ mũndũ ũraruta wĩra wa mũciĩ kana wa kũrĩa kũngĩ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa arimũ a ECD. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku ma naihenya gwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arutani a thukuru cia natharĩ matirĩ rungu rwa arutani anene arĩa nĩ a thukuru cia mũthingi kũrĩa thukuru icio cia natharĩ ciakĩtwo. Tutigĩrĩre arimũ aitũ nĩ magĩa na separation of power. Like ECD iko ni center of excellence ĩrũgamie na ĩkerwo mĩcuha na ĩkerwo maũndũ mothe mangĩkenia ciana citũ. Na nĩgetha uge wa mwarimũ ũyũ wa ECD ũgakorwo nĩ ũraiguĩka tondũ we ndakoragwo primary school kana comprehensive akoragwo ECD. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Meiro marogane aratakwa kinare tondo kware na pate kama kenjera ndikana tigengita kama orera ndazi ya masindano makiona maro ati maiganu mewega moke tuonane makenjera rogweti wanjeri nemunyaka tondo agogukora. Okay. Kwari muthenya Jumapili kionane wega ndikinye kwa kionere kiria koganagwo kainoka ngaheana rũgano kirambo skorito anjari ndwara wae manyangana nĩnjoe ngita tũthiĩ tũkamane ngaraikeno mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra. Ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyangana kandi tũgekinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akenjera nĩwe kawega ũgwĩti wa Njeri no menye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ane ũguo. Twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka tondũ theri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganja rũcinĩ riurĩirwo
ciaro wega Onisha igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwa itethi ngoro gweti wanjaria keigerero thungi ni kwari mwago tokeinoka nĩ twaimagaririo na iretu makiuga roketi wanjeri nĩ tũmũ tinangie gacunje mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keitũge kabisa. Oguo nĩguo Ngogoyo arambĩrĩria ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Sunday mweri 26 mweri 26 kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa 10. Harĩa hothe ũrĩ gavana Ngogoyo arakũra karibu sana. Morgan wa Bangaine yuri wa Mituba. Mose Mtulivu karibuni sana. Dr. Kamau Alanet karibu sana. Mũndũ kwĩtwo Gatwari Image nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Geithe kama no Gatũ wĩkũrĩa na nyukie. Ũmũthĩ nĩ ũratũrorera matime. Etia rwĩmbo 22989 on namba ya SMS Goko Studio. Mwago duona giombu ukanake Mũthĩ ndĩrenda gwĩkĩrĩra ithatũ wacagũra mũini cigoka nyĩmbo ithatũ. Nyoksi wakatendete rũrũ mũno. Tugaga kiumia nĩ kanitha na Ngogoyo. Kana tiguo gĩtao Better Best.
Aone ogo nego ya berelia. Thegio Jack wa forward magaithia muno. Okagwito matatu ni nyingi muno. Chagothie na bocoka na mbathi nyingi. Urete kura egwata. Ongethia kuria mena ya Kayole ni ugakora mbathi etagwo Mujuga. Na riu ni ruo rwimbo ruria ruracoka. Mundu gwitwo Gato wa Remage ni wa timekeeper wito mothe. Asante sana Samuel Johi. Thegio muno mundu gwitwo Winnie wa Limuru Country Club. Asante sana. Irandiragereira matora itari ndagerera. Andu amatora ma Gesha Nyathona kuria Wangige Gaithikai. Ona kuria mena ya Tilisi. Kumbe he barabara njega ugu yumaga highway goka nayo nginya Wangige ugacoka ukaingira ya Rwaka. Bururi ti muthaka ucio. Tilisi, Gesha, Nyathona na Wangige. Salimikiani sana. Mutinamenya nenie no nenie. Nenie ndirari matora-ini macio. Ndina mbucuri na macicio mairo. Rĩrĩa mũraigure ing'ora cia gamba na mĩraũ yabuatana nĩ gavana ũrahĩtũkaga wa Ngogoyo. Kayorayo akiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane. Wendora warĩ na ngokaĩ wathire kũ rĩrĩa wa mũringagĩra nĩgetha mwendane. Rĩu nĩ ũguo nĩ anjoya rĩu. Tia rwimbo kana wikia ndumiriri yothe ungikorwo we nayo withini wa Jamhuri ona wija Jamhuri ni ithatu. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Nĩ Mujuga kũringanagira tegore mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Gaku nĩ gatoga. Jose wa downtown Glasgow ya Nyerigaithĩka mũno cui we Gĩthũra ikwerwo atĩa. Kũmũkana waigwate imĩrĩa nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kayo kamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthembea. Mwini ũrĩa ũracoka nĩ Mũsaimo wa Njeri. Hĩtia nyĩmbo ithatũ back to back cia Mũsaimo wa Njeri. Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Andũ a Wangige nĩ mwageithĩka. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra tegũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Na andũ a Nyathũna na Gesha na Tilisi kumbe nĩguo gwĩ gũthaka. Kandĩra kĩohe barabara ĩmwe na ũcio. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Mujuga ya Gĩkoni ũmũthĩ.
Angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari ndũgathĩnĩka nĩ mbeca. Nĩ ũrabatara mbeca cia naihenya *531# hihinya wĩandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, wĩtio payroll yaku, rĩtwa rĩaku kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca na wega nĩ atĩ ũkarengwo mũcara wa mweri ũyũ ũngĩ. *531# o rĩu ũtuĩke mũndũ sorted kwa MyMobi. Ngaigua ta ingĩthondeka thenema ndĩmĩte Munjuga nĩ ũranyendete rwĩmbo rũrũ. Viusasa rĩu nĩ marakũrera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cio mũthenya, 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Ndire ndanogio nĩwe na ndigetĩkĩra harĩa hothe ũrĩ andũ a Ngogoyo. Good afternoon. Etia rwĩmbo mũharoka nyina nĩ wothingataga gĩthaka, ndire ndanogio nĩwe ndũragana maithori, ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro, kwanyu nĩ gatiga gũkando na kadio iki, ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ, kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara, gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia, no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame. Andũ kwenda Ngogoyo, andũ a Gesha, andũ a Nyathuna na Wangige, thengio na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma, ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya, nĩ wagĩkoire ti paper mũndũ nĩ kũnyarara, no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ, rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ, wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga, mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ, mũndũri ũgĩkaga ndia ngakũhe magururo. Matara Sacco wako tuned. Asante sana wafanyikazi wote Matara Sacco. Thengio mũno. Nĩ mwageithio nĩ mshipi Matara Sacco. Andũ akafuko na inyuĩ geithĩkai. Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete, ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete, gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia, nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu, nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu, na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu, kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ, ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha kabisa. Thengio mũno Ndagĩtarĩ James Karaja wa Nyoro, ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Kiambu. Ngogoyo-inĩ sana, asante sana Dr. Nyoro. Ira ndahiũkĩra matũra ma kwanyu bũrũri gũthakara. Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendwa atigũkĩga, nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa, nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we, nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. Wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ, na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire, ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa, we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko. Ngogoyo nĩ tate. Ngoria kĩũria mũthikĩrĩria rĩ, hihi nĩ ũkoragwo wĩhokeire maũndũ maku kana andũ arĩa wendete? No ũcio ũkoragwo wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũgwĩkĩra tũmaũndũ twaku?
ucio gutwaraga wira-ini ucio gukuthukagia handu hindi ria wi mucerere mundu uria hoyaga tumaundu twaku no kamutuma na gakinya kiria wa mutuma ni turakurehera wigo njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mari na wigirereki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na wigo ogwe katia download wigo kuma Play Store na App Store kana tumaretwa wigo kule namba 20425 ona yokoro gikuo no shaba wigo let's go muhede wa exhauster nenda kuona mukire uria woka naguo muhede wa exhauster mukire uria waigira naguo waigira toyo onywete gashai kana gashoro Gakiyo handari yakwa ni koko yure nkarina na rugendo te gutoria werutie ndaga itheru wanire mwana runyono no kimututithie na mundu aremwo nikio gikayagira ndwao waregire kunjira ti babatarĩte ũninie ũkindera ihinda rĩakwa ingĩcarĩria wa ngoro na mĩhĩtwa wanehĩtwo kiugaga ndũkandiga mũheni mũnyendi wakwa menyaga rĩo matukũ John Shikegwa niwendete rwimbo ruru ejambe magatundo south iguaga rwimbo ruru kaigua ya thira hinya mũriganĩirwo ngĩkwenda ndakũire hanyithome ndihuithagie mĩrũri manaio nĩ cia maheni ngĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraikũ na ndũngĩgua thonio gĩtumbũra kanua tũtigane ndũngĩathire ndaci nawe nĩ ũndũ wa nyumaga ikuĩ ndikaĩtie ninya nyonge mũnyandi nĩ ũndũ wa rũitho na tene nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũirũ ũtoĩ kũmĩrarirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhoria nĩtigwo kwĩringĩrĩria ũrĩa ũtuĩte nĩ mũiganu naguo wendo waikio nai ndũgĩcokaga mũigana cũgĩone maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri wĩrĩrĩũkoria wakaguku wa itherero nĩ naku ikuga nĩ kwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe muru ũngĩrĩgotira wendo vyongĩtĩmĩra rũmande Wacoka hora nĩguona waigego rĩakwa nĩguo menyewe ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo nĩ maingĩ we wananjĩka nĩgomba gũkirĩrĩria twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwana kĩo gaitwo nĩ rũrĩmĩ nayo reja yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo atia tigwo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrauto wĩnaguo wonete karũgabenji nginya ũkaũgũya mũtwe njĩra gatagatĩ mabebe nĩ ciarorirwo nĩguo kũrandũkanoige mũirĩtu ndwarĩ na mweri he mundu ndonetie rwimbo mwigerekanio rwa mucimo wa Jerry niruo ruracoka wacagura muini ukamenya cigo kanyimbo ithatu nigetha tumenye utoke wega ni ya mwisho wa mweri thengio muno PMM kuma Idaho kuria US asante sana ndugu yangu ucio gũthũkĩtie kĩongo nguga timunyake naguo tondũ korwo wabatirio no wĩtigwo mwenda njerũ wendo ũcio wanyunda ũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtandiga mwendwa nakanjeterera gũtirio ndũ ingĩongerera ũyũ witũ nĩ
Cira muingi ukoragwo thonio gĩkua guota wetu tigane ona ndwari warurira o mundu kairũ na kwao gũtirĩ ngombo yũrĩa ũngĩ. Thaa inyanya tigetia ndagĩka 19 timekeeper witũ nĩ mũndũ gwĩtwo Gatũ wa Real Image niwe ũratũrorera mathaa njĩra thaa inyanya tigetia ndagĩka 19 mwegerekanio mwanake tigana naguo mwegerekanio mwanake tigana naguo mwegerekanio mũirĩtu tigana naguo ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo pio kabisa. Reke mwĩre nĩ kũrĩ ũndũ nahe na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ nĩ arũmie kothi yake andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja waigua gũkigwo nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakaushe waigua nĩ buroka nawe kaburoke na mũigerekanio nĩ wareire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we Waritaya na nĩ handiceti na wakaritaya mũiganane angĩakaya higa ndũngĩhara toro na wakaje yaku ĩgakwama Jonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakaushe waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke na mũigerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. he mwanake wona ng'ania akĩnyua ngwai ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marwa ũikio ndakĩ ũkũrĩre njera haya ungiona muthoni aramitwa pisi na woko ya ikũrara mũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩtĩte okenyuayo ungĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Royce ũkore buriji nĩ ndiambu kabisa. ithe wa Gakenia nĩ mandangĩkoma na thayũ waigua ũyũ nĩ mũici nawe wathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakaushe waigua nĩ buroka nawe kaburoke na mũigerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. na waigua DJ Flash wa Citizen TV Ungĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũndũ mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyuarĩo enjwo na kanyoi na wokang'ũrũtwo kĩra gatĩnĩ baconi waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakaushe waigua nĩ buroka nawe kaburoke na mũigerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ ndio kaũndũ ndathoma kumbe kĩrothi nĩkĩo kĩhũraga mũka ona mũthuri arahũra mũka ũkamwĩta kĩrothi akemota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hienjetwo nĩ ũndũ wa magata turo kabisa. waigua ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩa yaku waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ nyina wa mũgũre ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi mekĩrĩte jini na menye tũkepu no ũmamenyire na ithũri ate waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe
gathio kagothe Waigua nĩ kauci nayo gakaushe Waigua nĩ buroka nayo kaburoke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ ugathie wira wa buroka utoe stoko ya buroka ni memory geithika mu city buroka nene ya Kariobangi Ira tuyo wanang'ania agĩthiĩ rodi Waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ Ona wathaka nĩ ũkũreherwo mdudu chunga Weliwo jia kama thokong'o Imadho njaga nyathini to pod tin Omera wete moricho mag pinyni Imadho kong'o to odi onge chiemo Joha! Pipe muya inololanga mundu na hunga inzaga Leka kufananina ulakora inzira Ama ulakumirwa ufunzirwe mukari Usakuliri mudela Oi! Kabisa Ayebwa mawoti gakonyereng'ania Okorore gingokora naye kwagania Ogosindana na inche igokorosa gosa Oi! Manaja nukiajelekanye na kwa nongi Numete numbani zina chiendo nyingi Na numbale nundi ingwa chiendo nongi Asi? ndaigua tũrĩa nyũmba nene maumĩte nyũmba nene Usige matendo ya watu Tosheleka na chochote ulicho nacho Ukifuata ya watu ndugu utaumia bure Wana modo cheto tanyo kokurumanie Inoro kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Inoro Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi wĩragwo weterere thikũ ciganona nĩguo ũtue ũruge kana ũtware thoko no nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue ũruge na ũtware thoko ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Capi Limited Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe neronekana na ithimi cia kuma mililita 50 nĩguo menye maingĩ megiĩ Agripest nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 mũciĩ watu ginotana anga tũigue rũrũ rũragweta matũra ndĩragereire ira kũrĩa Ngeca andũ a Ngeca geithĩka itigoni aikaga kwanyu matuko atatũ Mwini wa rwĩmbo rũretagwo wa gĩthire na kwao nĩ Ngeca kũrĩa ngavana wa Ngogoyo arahĩtũkĩire ira mũtekũmenya nĩwe nĩ mũronire Ngogoyo wanu igũrũ nĩ ngavana ũrahĩtũkaga matũra mau ma Ngeca na Nyathũna
Kabisa. Akorwo ni wendete rwimbo ruru guoko iguru, beba mkono juu kama unapenda huu wimbo. No gukahure ndugira ruinetwo ni wa Githire kuma Gesha, Kiambu County. Mundu gwitwo mwiri uri wa Komuthai Maina Plana ni amwe aria mendete rwimbo ruru moya guoko iguru. Sana reke ngoe kembe kia baitawe idari ya kugetha wete agenayo ikana igwe ni uthekatheketie yakwawe ucio no atumeni gukaure ndugira na tuthie cira gwa cibu ndio ngutaroreire cindiria na stalking ina kosa. Ona George Best Njogona harwendete muno hari kuria mwena wa Kikuyu. Thengi muno George Best Njogona wakinya Thiong'os Bushiri haria Muthure magaithia muno muno. Mera ni andu a protoko mararegire tukaria nyama hoira ngima matura Matirisi Gesha Nyathona na Gikoni. Na kumenya kuinoka tia Susana saria bodyguard gino tino yakwawe agaikare wa uweterere gokie ugioka wiki ugutwete ugukegerera bakwane gwa kumagarie akio hawa mathane koyo ria kareino muthi ukuria musiwe. Mukwenda tunyweke ciahanda thaa 8 gacuru kana gacai. Curu ni ukerurago aca cai ya gacai ni ukerurago macani. Mukwenda tunyweke ne thuire ndatheri Tuire tagetheri geithinga Susana kiria gikagio ngudino mwitokeri maringo itherũ ndũrĩ ena kũgwateria ũmũthĩ wĩka basa rũciũ wĩriro ni matukũ atatũ kwambĩra cina igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũrahikũkire kabisa. Thengio muno Lieutenant Kano Muturi wa Jeho urajira sade yaku ni agiraga muno ni Gogoyo mwena timu wa Esther Ndungu wa Kamau na Esther Kahogo kuria Mpeketoni magaithia muno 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 shone jaba cito cia rurire. Asante sana Lieutenant Kano Muturi Jeho. Shiko Frederick na Rimuru twekua sana. Happy birthday kwa Daniel Monywa manager wa Calabaza Lounge and Grill Rimuru. Skrini show the mekrete Gogoyo mugaithia muno muno no mure happy birthday ndugu yangu Daniel Monywa manager wa Calabaza Lounge and Grill kule Rimuru. Matura maria ngavana wa Gogoyo arathire muthenya wa ira incognito eka undu ndirathuthuria miena iyo ona muthi no ngucoka kuo hwaini Wagige Nyathona Gesha Gikoni na Kavuko
na Tilisi Nagoka Incognito Kaudo ndirathuthuria mwena ucio. Thengio muno Jackie Muhambo D operator Gogo Metumi orauga ni mwaki. Asante sana Jackie Muhambo D operator. Guhoyo ne tate kabisa. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ndewene wa Mbũri noro wagĩthire no tũraitĩka. Thengio mũno Mr. John Kuria wĩ harĩa Longonot Travelers Inn. No tũraitĩka. Agoretwo na mbũri ũyũ ndagoretwo na thia kega au hena mbũthĩ hau nĩ hega. Thengio mũno wagĩthire kuma itũra rĩa Gesha kũrĩa Kiambu County. Thank you sana. Rwĩmbo rwĩtagwo Ndewene wa Mbũri rũinĩtwo nĩ wagĩthire agĩtũtirĩhĩra ithaa rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya Gogoyo. Harĩa hothe ũrĩ Gavana Gogoyo Kamau wa Kang'ethe nĩ akũgeithia na kwĩra rĩngĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gogoyo. Mũndũ ũgwĩtwo Gatũ wa Real Image nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Geithĩka mũno Gatũ nĩ njũĩ mwĩ kũrĩa matũra-inĩ ma Mombasa Road. No geithia Philip mũno Philip wa Real Image arĩ
kuria matura-ini ma Yiwu na athuri aria othe makire na mwena ucio makigeitheke sana. Muci wotugi no tana Inoro FM ni cihanda wega thaa 8 cia muthenya. Maitwa njwiraga ithuire ndatheri John Kuria haria na kundu gwitwo Naivasha kuria matura ma Longonot niwe wina ndahi na nowe okomeruta ihuti. Maitwa tuherutha Maito cokera tuna gitio ni undu wa andu a mehemehe. Maito ukwenda twike atia nayo na ni thaa 8 na ke Timotheo akirwo ni undu wa nda yake ekagiete kaingi. Timotheo geithikai haria muri ni undu wa nda yanyu. Timotheo moikaranga mugeka ate dire mayo manene ngia ya miatu neguo ni thaa 8 nderirwo ni maito kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira atia no muthe ni birthday ya the 4th na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiarotari mwatie na mwaikia ndai ne kwate watho ni uratwetekaria nikerurwo neruto miratina tunyweja atiri undu ungi uguo niguo tugwika ithuire indo igiri mehemehe na ndatheri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro miaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni Shesheni hakuhe nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ aria makoragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matabanĩtie icora rĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kwaga kũmanyararaga. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie aciari aria matanaheirwo na ciana ciĩga igĩrĩ cia ũciari matigage gũcihitha makiuga ũcio ti wathe. Oho no morotete andĩkani arĩa makoretwo makĩmathutũkania makĩenda thirikari ĩthondeke watho mũrũmu wa kũherithagia arĩa manyariraga. Wacuka wa Kĩarie ari na ũhoro ũcio makĩria. Makuĩte ibandĩko irĩ na maandĩko mbeũ njĩthĩ aya matumĩte thabarĩ yao kuma wabici-inĩ cia mũnini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed nginyagia thitĩnji-inĩ ya ũkui wa matatũ ya Ngong'u. Muoroto mũnene arĩ wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na ũtaũku wegemainie na andũ arĩa makoragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari. And this day is meant to recognize intersex persons, to listen to their voices, because by virtue of being intersex they face a lot of challenges in our society. So today is meant to listen to their lived realities, to spark dialogues and conversations in our society so that we can be able to come up with ways to integrate intersex persons in our society. Matarĩirie mũhĩnga mũnene mũtũrĩre-inĩ wao nĩ wa kwamũkwo. Ndeto ĩrĩa maugĩte ĩtigĩte aingĩ ona matarĩ na mawĩra kuona amandĩki mationaga ta marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Pia kuna IGM ambayo inaitwa intersex genital mutilation ambayo inafanyiwa mtoto akiwa mdogo ili kuweza kumfanya akuwe aidha mwanaume ama akuwe mtoto wa kike. Kwa hivyo kwa leo tumekuja kuelimisha jamii. Tuambie IGM si jambo nzuri hasa kwa mtoto intersex ama hunda, ambayo tunasema kama jambo hilo si la lazima kabisa, kama daktari hajasema lazima ule mtoto afanye ule upasuaji, tunasema kwa ule mtoto hunda ile intersex genital mutilation iachane nayo mpaka mtoto anapobalea ama anapofika miaka 12. Oho nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gũthiĩ na mbere na kũmatambũra, ende makiuga harĩ ona maũndũ mangĩ mabataire gwĩka nĩguo kũmahũra njeki makĩria. The laws that the president signed recently, that was in February, where intersex persons birth certificate will be I instead of F or M, of which that will be easy for intersex persons when they are children, when they are growing up, and of which
that is a big step for now, but also our question is for us intersex youth, intersex adults, where are we? Mekete o muthi wa gukungwira muthi wa aria makoragwo na ciega igiri cia uciari thiini wa thi. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Arugamiriri ithei cia macani kaunti-ini ya Nyeri ni mateteire bonathi iria maraheire arimi mwaka-ini uyu. Makuruhanitie bonathi iyo na macani ma gikiro kia iguru maria makoretwo magithingata arimi mekirire kurima migunda-ini yao. Magite mutugo wa arimi wa gutuaga macani kiundutho hatari kurongoreria ikiro iria ciagireire niguo racungireire arimi gitaru kia Rift Valley kwamukira bonathi nini, magiteterithia bata wa kugacirithio kwa ikiro cia macani hamwe na mucamo wamo. Theuri wa Mbogo ni aratarĩria. Ngucanio ya marĩhi ma bonathi ya cai gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na atongoria kuma Rift Valley na ũrũgamĩrĩri wa KTDA no ithiĩte na mbere na gwĩthegea. KTDA ĩkĩrũgama na mũrũgamo wayo ĩkiuga ĩkoretwo na waragania harĩ ũgai wa bonathi ya cai. Wakulima enda kuchuna majani chai. Uliweka watu huko kusimamia hiyo viwanda. Ulituweka huko juu. Fanyeni kazi. Nitarudi tu nikitaka election. Nitaomba ucheni kumeumana hii watu waende nyumbani. Arimi mwena wa Central magitua mere na Mururi, arimi kuma Rift Valley kurerekana mendete gutua ihoba cia mumera uyu niguo mongerere kiro no macungiririo ikiro cia macani mao ikagwa thoko-ini ya kimabũrũri undu uria utumaga mamukire marihi ma thi. Arimi, you have to be very careful. Tondu ithuĩ tagathuthi tutuaga quality na tigathuthi iki East of Rift arimi aitu o thoko yao ni ya quality, arimi ya West thoko yao ni ya quantity. Gucoka guka gutinda makinegena ati matireka tuhuhie ati tuiganane nao mbeca ri undu ucio ndungihoteka tene na tene, no mongereire no mathondekire quality. Arugamiriri na arimi kuma mwena wa Nyeri makiuga mbeca nini cia murimi nicio ithiaga hari mahuthiro ma matinga ma cai mugaru na matinga kuma Rift Valley, undu uria ucungagiriria mbeca cia murimi mwena ucio gukundera. Akoko directors mahitetie mathi meke audit matinga individually wako ni itinga riria gathuthi nirio kerikwo audit no ndungihota gwika kindu twitaga blanket condemnation. Guku migunda ni yanyihire muno, andu a guku mako tumigunda tuingi ni twakuotanika na turia tuingi ona tumwe ona tutikinyite eka tutina tunini nikio ivyo tu emphasize kana quality. Director wa Zone 4 uria ningi nowe murugamiri wa factory ya gathuthi David wa Njohi ire hanire bonathi ya iguru thiini wa county ya Nyeri ya ciringi 57 akiuria arimi matigathikiriria atongoria aria maramathukiria ritwa ona muoroto wao ni kuona mbeca iria ciendio cia macani igikirwo kiondo kimwe na kugayanwo gatagati-ini ka arimi othe a cai. Akiuga undu ucio ni ukuhuthia mbeca iria arimi a cai mwena uyu mamukagira. Directors riu thaici already tuhakitwo ndoro ona ari murimi aikuona arakuona tokuite mbeca na kiondo, no undu uria iho ni ati arimi riu ni mohigire amwira thiini wa mathabu muri director ona ndahuthagira ciringi imwe no ukinye handu majani mothe mbeca ikekerwo kiondo kimwe cikagayania arimi othe magirire ni kwirwo uguo mareciria tutigwitikira hiyo hatuwezi kubali. Aretie o hende ya kuigura rienderio riru ria thuta riria arimi maugite ni rikuhuthia thabari cia gutwara cai kuraihu 1.5 kilometers gutwara majani na ukuite kilo 40 cia majani uthie 1.5 kilometers. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Matamo mangĩ nona cia handa thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Abidjan, ikondo konene yogoko Afrika.
kabisa. Na tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuore twa mwendo ne andu agechagi ngongiaga chumbe no muri itare chumbe motire mwaigwo kwite ninge Abidjan tikondo konene ryo goko Afrika. Alezi Shiwa Henya waigatia gavanarega tigakurira mwendo ando gatome ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan tikondo konene rya goko Afrika. ati gatha ya Kenya goro igatia Shiro wakubwa Sidzi na Ivasha gaitheka muno Mr. Gabriel Idhobe wekore adaragwa magaithia muno hau Jubilee Inn no turehe gogo ya muthenya umwe hau Jubilee Inn bwana Dhobe hena capacity ya dogri komi hau mairo inya Bicheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendo anga miroranga naguo hwae-ine ndecigaga mitwe-ine tunyiagie hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Alezi Shiwa Henya etiaga kuo kaira kamoba niko karoka gakuo kaira kanyingine karoka nenye bo ithatu muini acagurwo cigoka ithatu iguoko kana tigwa maina plana ithatu itire guoko lekethie mwendo lekethie my love lekethie my sweetie nengereria tu furungo twakwa mwendo lekethie wera wona ndakinya ngagotomera marua makuga tini ndakinya ningi Abidjan tikondo konene ryo goko Afrika. Gugoyo netate Ndokamake ati ndari hakuhe ati we wika shopping yaku mogweka nao ogweka shopping yatia acha herera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo meige na merito ukiuma gweka shopping yaku ona korwa kuraihu shopping ni ogweka oya kanyaga kaugure kiria giothe urafatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka na ndokurihio ona ndururu agicoka mucia ukora we ni wikire shopping tene shagura idio iria urafatara no cirihire na Citizen Duka megukurehera ginya hau haku murango-ini na thogora wa shiringi cigana thogora wa shiringi 200 tu angikorwo wiguko mucie wa Nairobi kogo ndugatinde nyitete ruthi ati ari ukari ati agano guthi gweka shopping ukufatara o kuingira thini wa citizenduka.com o download app ukorwo we bere thegio muno mwarimu Zablon Mushiri thegio muno Kenyomo wa gicugo mora jira kugithiria ambassador Peter Munyeri ambassador wa bururi wa Kenya kure ya India Peter Munyeri gaitheka muno na mheshimiwa Festus Mwangi wa Kiojore ne mwagithio ne Kenyomo wa gicugoma arauga negia kou wanumo John Shee wa Ihenya your request yaketuona leo dansaga grupu ini dawaya ka video ke danzirwe bororo wekera grupu ini ya gogo yorware yes tuona leo winaga mwendo wakwa we ningwendete na ndoigo guonde mutiguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendo wakwa ningwendete mwendo ni ndwaro kuria gutwara naguo ndukoime ngoro ringi switi mwendo wakwa ndugatume maithori makwa hani moime wene oyate
itokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengonyitwo Kelimo switi mwendwa wakwa okwenda gwikia iga borithire thita nemba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gia gwitwa hane mwendwa wakwa menye nikio kira kia muciarire Neringa mondo anoru mwendwa wakwa athie kwemoka akayoherio na thubu wa njege Nemuringa under the belt below the belt kabisa na hauti hando yaga mena Naga tokendana mwendwa wakwa gakuoga kukayoire iraka nyingi wahiokaga nako takuma thutha inditiga kuo niendendete ndikiria kiari thiini gakuoga kukairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto Lewoko inanenwe taimite wanga Itaguoko mwendwa tirolito no meri na kuna Itaguoko mwendwa Oko inanenwe taimite kiria Yondwa by far Saya Gakuoga kukairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umago ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere kaitiko ime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko yahitukaga mwendwa na ndikwo Thengio muno Simon Wanyukia Wanango muhesh kuma kuria Lakeview Naivasha na wamenya ati twarikia na wahome wa maige ni John Disho koigera na cia Disho igoka nyimbo nyingi tondu ndenda guthaka ciothe cia Mary Mama na Mama Shiro Ginya macokio Ginya Shiro githi gutithanio ni Akamaro na Thuri icio igoka ciothe kwi nyimbo ithano Yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia Mbwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo Gugoyo ni tate hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba hali wiki mjini mba yeah. Hoya
Mani fio. Yondo agakuo kaira kamo. Saya. Ogamradu. Yoyo. Ogamradu. Obona kuga tuare Denmark. Etwachoka kuo oregi. Rumbe. Ria. Saya. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane muciĩ wa tuginotana gogoyo back to back. Andora medete wahame wa muingi, beba mkono juu. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe kinyonia na chikone onyenda ithiwe wakiri itio ugekira rwa rwa mburi ngaine mwagania ingorire maitho ithiko na mwendwa ni woe ni inda wande agiro kindira muko tanjogo karanga wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibo kuria kiwendete ta macho na yembe Weliga kuigwa rwimbo ruru ri goko kwa gogoyo thengio muno wakiri Mwangi wa Njaho wikuria Kiambu we mwena uri kwa Kiambu wakiri Mwangi wa Njaho na Kiambu riu ndimiwita ruhi rwakwa irandirari Gesha Tigoni Tilisi na Nyathuna muchuba mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori ai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri mathiuriagirwo thino na weterere ithiko na mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wandiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na yembe aria maranyua gacuru maikare mwena uria na aria maranyua gacai maikare mwena uria aria marenda kiria gavana arakunda moke no kwenda governors kiria mwendwa kengwire no ni thina ni angariuko nyinge kama umero ni iraga nduke ambe aunie gatiui mweri kamwingi koyaga ndiri na kero ni waimba menye ni keimbukaga opyo ithiko na mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na yembe na korora thikiriria we Kinyothi umenyerere muno Kinyothi waku ndagakwenja uria utenjagwo ndugakore akwenjete kingavana na ringi ni ukwenda gotigio kanini gakuharaga rucine Derero kana ruguru mwendwa muchino kuo kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithiko na mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na yembe tadirikania kiumia tugaga niki na ki nyondo andu meharia nendo athuri meharia Kikuyu marare indo ciao Derero kana ruguru mwendwa muchino kuo kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekite wira kama chokia wanu kurera ithiko na mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na yembe ithiko na mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na yembe kuria ngiwendete ta macho na yembe Thank you.
Thank you. Asante James Wahome wa Maige Mashuno Yebe. Mushi watu gino tane na FM shokanye boitha to back to back. No shone gwa mutugo wa gogo yo mwini aigira nenyebo ithato. Hihi no koragwo wihokere to maundu to waku. Ucio utakuriagira muhuko ta njogo karanga. Ndirenda wigira thini wa We Go. Nejira njaga thorime na jihoke kuya ukui nere na materefa mena wigirereki. No dumagana ate customers ni marahyo cashback. Mathi thafari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa We Go kore 20425 onayo koro modogo kuona oshaba. We Go, let's go. Modogo etwo gato wa Real Image newe timekeeper wito mothe arajera thainyanya irahitokia dagika mirongo ere na ithathatũ no turaiteka. We foodie we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Murata uyu wako turigainie ndarakirwarire thutha wa kuhiriria mimera yake ndawa maitho gutura kurio ni mutwe ona ni ndarakimaka. Horera nie ndatigire kuhuthira ndawa njuru tene ati ngoretwo ngihuthira ndawa cia Agripest makiria ma mwaka umwe na ciuragaga tutambi ta Tuta Absoluta nyanya-ini na ti ugwati kuri nie na family yakwa. Haiya ona no uhuhiririe mimera yaku umuthi na rucio ugethe no rie. No wandeithia muno. Menyerera ugima waku wa mwiri. Huhiriria mimera yaku dawa cia kimerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 haria Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire. Hura thimu kana utume SMS kuri 0116333222. Agripest, tough on pests, safe for you. Abaga guthoma no karumirira mitaratara ire yandikitwo bagiti-ini ya dawa. Agripest ni hitukie na gathurimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB. Always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie. Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie. Tuthawe wa goikaikara meri urangarurukora na meri mama nadio egetomi. Gugoyo ne tate Cigo kanye boithano ihanaine cia Mary Mama. Tuthawe wa goikaikara meri urangarurukora na meri
mama ndio gĩtũmi. Mary Mama na Mama Shiro, Turerigia na Kamaru. Berikotaririkana enderea wetwethanaga rũgiriro tia gwataga Mary Mama na giteci tiakiraga. Berikotaririkana enderea wetwethanaga rũgiriro tia gwataga Mary Mama na giteci tiakiraga. Na andũ maraihanĩrĩrie gũkũ Ngogoyo-inĩ marane mehihaga gũtirĩ thutha ũtanungaga. Kageri karĩa mwendwa gakĩngerera nako nako kagererwo nako Mary Mama wathe ũrĩa agĩrwo thĩ. Kageri karĩa mwendwa gakĩngerera nako nako kagererwo nako Mary Mama wathe ũrĩa agĩrwo thĩ. Kabisa. Kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire Mary Mama nendo igane sori. Ĩtatire nĩ njega kana ti njega? Kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire Mary Mama nendo igane sori. Gen Z marauga nĩ njega matongoretio nĩ Gĩtonga wa Wambui na Mwas wa Spears me harĩa Miriam Roysambu yaĩtũkio nĩ Gen Z nĩ biũ. Githĩrĩria wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga Mary Mama nĩngemi woigaga. He handũ ngita ĩkunyagwo ĩkoya mũndũ reke ngwĩre terera waigua ndekĩra Kabisa ũmenye nĩho. Wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga Mary Mama nĩngemi woigaga. Kabisa. Korwo nĩ niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie. Kabisa. Korwo nĩ niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie. Igua Korwo nĩ niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie. Nĩndakuona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũgeka wĩ kũrĩa Kamuru. Wish your daughter Tracy Jerry Maina na ciana ciothe cia grade 9 Bishop Cairo Education Center Murang'a best wishes. Arutwo othe harĩa mũreka grade 9 omwendithĩria ũhotani tũrĩ ta aciari anyu. Matongoretio nĩ Maina wa Mũgeka Kamuru kũrĩ mwarĩ Tracy Jerry Maina. Mũciana citũ mũthome mũhĩtũke nĩguo mũtiga to disappoint nĩguo ndio tũmũnyitĩrĩre atĩ gatha ya Kirinyaga endete rangi wa grey, endete kĩndũ kĩa rangi wa grey. Gatha wa Kirinyaga nĩguo aroiga, gatha wa Kirinyaga yagumrus ciroka nyĩmbo ithano kũu nĩkuo. Nani mjura wandigĩire ngwere mama cirokundoria na gwĩthikĩra ciana ciakwa ciakũria baba wawathire na kũndũraga kũmacokeria. Nani mjura wandigĩire ngwere mama cirokundoria na gwĩthikĩra ciana ciakwa ciakũria baba wawathire na kũndũraga kũmacokeria. Kabisa.
niwe morue Soka mucini getha njarwa citũ ithereme Tũhanĩre mũgogo Igua marwĩmbo kwagĩra Iratara marĩa mothe wananjĩka mama Wĩra niwe morue Soka mucini getha njarwa citũ ithereme Tũhanĩre mũgogo na mutikanyotio Mr. John Kuria wa Traverazini na Rogonoti niwe wina dahi niwe wina indo ciothe by the way kahutiro tulineaga no we guthondeka kahutiro wega gachoma sufuria kega Niwe tugetigano kiuma gwakwa mama cio ninjakwaire kĩboko Mama niwe wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio Tũna wega no tũtigane Niwe tugetigano kiuma gwakwa mama cio ninjakwaire kĩboko Mama niwe wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio Tũna wega no tũtigane ati coka muciĩ tuoyanĩre mũgogo ũyũ ma Thank muno George wa Mario wa Farmyard Enterprises Korea Nyere wadekane kabisa na ũgeithia mũitwo na hige mere marona na menduĩrĩro Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Ndĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena Romeo Ndenda kũmunyithia magego Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Ndĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena Romeo Ndenda kũmunyithia magego Nguvoyo metate Nando hotire Nigetha mũmbia njĩre ndigane nawe mama Nĩkuona ũrĩa wandecaga Akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo Nĩngeraya maĩ na mũtu Wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ Tigana na mũhiki ũcio Ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca Erĩ kũgerithia ngero nginya ndamisi Ngogoyo night Ngogoyo githiaga na mbere na gutata na kuria kwa Viusasa andũ no marebanga tondũ rĩu Viusasa nĩ ĩrakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku subscribe kwa Viusasa ni kugerera paybill number 724177 ikira shiringi 50 wirorera content wa mukire point 60 na waya gutuka muhotani wa besha nyingi muno besha farifari shirahotano kuria kwa Viusasa nejetekeria 0000276 Mama Shiro tukiendana Mudogo to Jora Muboro andika message hapo sasa
hĩndĩ roingĩra rũrĩendete thengi mũno Njora Mumbũrũ. Gugoyo nĩ tate. Ta imagine Imagine ciana ikehenio na wiho na wi muoyo ate baba wanyu ni aguthirwo ni kirori na tiguo ma we haria 06 lounge muna ngesho kare muhiki wa keno na nĩ thikũ cideregwa makirĩte ya Ruiru Biroiro ginya Kirinyaga Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agiye gũcokia down memory lane Gogoyo back to back kabisa. Igual
kabisa. Kaiho gasha karoga feji. Thegio muno Festus Maina mucei wa Kimani, thegio Mheshimiwa Anthony Konya, thegio geithia mogo admin na gacero wa GoTech Spares magaithia muno. Matiendaga kuona ciana cia ngatha cigaikarania na wendo. Happy birthday to His Excellency retired President Uhuru Kenyatta. Happy birthday kiongozi. Message mingi sana hapa zinasema happy birthday kiongozi wetu. Imagine na hĩndĩ ĩyo dadi wao rĩ aregeire utawala kana kũrĩa Ruai mena Dr. Mũgĩkũnjo makĩnyua gacũrũ. Nyimbo cia additional ciiko cie ithano cira-inĩ ũndũ ũmwe tondũ rwa Kamaru rwaingĩra nĩ ũkũigua akĩte gũtuithania cira ũyũ wa Ndisho na Mama Shiro. Kabisa. Gogoyo back to back. Kabisa. Athuri nĩ moka kũmatuithania. Reke mũigua ũrĩa athuri matonyaga mũciĩ wĩna cira. Ũrahũti gũkũ gwaga kura njũrie kana hihi kũrĩ mũndũ athuri me haha magetherwo njũng'wanĩkuo matigaikarĩre magũrũ ndatũmanĩirwo nĩ Ndisho akiuga atĩ njũke gĩkiuga ningĩũka nyikie ũcũngũria hihi nĩ ũrĩ mũndũ kana no inoro na mũkũngũgũ. Kabisa.
Igoro iboko agira. Endo igore athuri mathiaga handu hena ngucanio. Makuite muthigi toria Njoroge twaheirwo ni jaji Mugo wa gutuithania cira toyu. Weka wega ni undu wa guteta ndicho riria ngerurwo ni akai. Igania ya mare thiko ici churuchu ona mburi ni mathinjaga. Majiro ni arekire wega muno ndicho nundu wa gucoka muci. Onawe nungiahoetekirira kuri athuri mukori mwana ndateagwo. Ndere yake rorwo ni aka. Gogoyo legend Joseph Kamaru wa Wajiro. Ndere yake rorwo ni aka. Aka unekega wa exhauster. Ndere yake rorwo. Onaona turi handwire mama Jiro tutingiuga we uri mwega Torokorwo ni weteire ndicho athuri atatu ithuĩ tũngĩagĩrĩra kĩ. Wenini twathuri tũngĩenda mũikaranie ndicho na ngwĩciria noguo wanyuĩ. Tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Jiro mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni. Andũ a mehe mehe. Kabisa. Ndugathikiriria andu a mehe mehe. Muceneneko waka. Ndugathikiririe muceneneko. Wathikiriria njuko ni ugote mucie. Njuko ciarata nicio irate micie. Inga mato mwendo atwake mucie. Inga maitho mwendo atwake mucie. Wake mucie mwendo anao maragie. Ndaigua maundu meri manyingira muno nyimbo-ini icio ati ndire yake rorwo ni aka. Ndacoka ndaigua ati njuko ciaka nicio irate mĩciĩ. Ndire yake rorwo ni aka na njuko ciaka nicio irate mĩciĩ. Niguo ndaigua nderwo rwimbo-ini rũu cira wa Mama Shiro, rwimbo rwa mũtigaire Kamaru wa Wajiro. Muciĩ wa tugi no tana Inoro FM no to ra I te ka. Kabisa. Murata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre wakarũguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari
ndari warera ikihanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mae kindu egoinere karumbo gatutujoke ndari warera gitanda kia bono mwendwa ndari warera ikihanda munyuge eko Peter Kiogo walikana sako na niwe wendete ruru andu alikana mutiere Peter Kiogo rwimbo rwake nĩ ruo rũ igũrũ rĩu muratareke ngwire muthaithia ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ngoinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari warĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyuge ati muri ondu iguanagirwo muri ondu iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto ho egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge lekengwire munyeni muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai ho egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge nĩma mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo Samuel Njohi Geithĩka wish your daughter Olive Wago success ageka Keisea grade 6 na Liza preparatory school acianira ciothe igokora igekakeranio ku ni twamwishira uhotani rwimbo rwega muno rwa mutigaire Kamarwa wa Njiro rwetagwo ikihanda munyuge na no rugoro thaka chini kwa chini kaira ithaa rikinyete timekeeper wito ni mundu gwitwo Gato wa Real Image no raturorera mathaa muthenya wa umuthi ari muthenya wa muthia wa mweri uyu turi mweri wa 10 na kuria kwa view sasa no uture besha na tibesha nini ne besha nyingi 50 o muthenya kana ukorwo ugitura ciringi 500 kana kiheo kiria kinene biu ne kiheo gia ciringi milioni 2 subscribe kwa view sasa uri kugira paybill number 724177 namba yaku ya thimu ne account number yaku coke wikira ciringi 50 wirorere content na wa mukira point 60 na wa ya gutwika muhotani dahi omothe na no ramiruta ihuti ne Mr John Curry ari hara travelers in logonoti kuria mwena wa Naivasha ni wewe na maundu macio mothe maitwa njiraga yathura ndatheri na mehe na nä mwakigwa ndĩrĩ ya kerorwo nĩ aka maito tũherũtha na andũ akwa ekeroro neruto merati na tunyuire nja maito cokera rĩngĩ tondũ nĩ thaa kenda ekeroro neruto merati na tunyuire nja thũire mehe na mũceneneko ekeroro neruto merati na tunyuire nja ũndũ ndaiguire itageka no gũkararia maitũ no nĩ wega ũkĩyũragia wanyua yake ndũkore njĩra ndire mayo manene ngia ya mĩatũ nĩguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na hwaĩ ndĩrarĩ ngeca na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩ ĩkwo atĩ nĩ thaa kenda tũrĩetĩkĩrie nĩkerurwo neruto mĩrati na tũnyuĩre nja
Hatiri odogyo gwo neguo tugwika ithuire ndatheri na mehemehe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya nĩ gĩcakaĩte wongerereku wa mawakiri maigĩrĩra arĩa makoretwo makĩhenia mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa LSK gĩtaro-inĩ kĩu Joel Mutuma nĩ orĩtie mũingĩ ũthũrimage mawakiri na njĩra ya kũrora marĩtwa mao rũrenda-inĩ rwa kiama kĩu. Mutuma augĩte mawakiri aingĩ maigĩrĩra makoretwo makĩhenia mũingĩ macira-inĩ ma mĩgũnda na ũgai wa indo, kuona nĩ mamwe ma macira marĩa makoragwo makĩrĩha wega. Idadi ya quacks haijarejea chini kabisa. Kunao bado wanaendelea kutumia stamp zetu vibaya, kuna wale wanajifanya mawakili bandia, na sisi tunakaa tukiuliza wananchi jinsi ya kujua mtu ni wakili. Unaingia pale kwa poto ama mtandao wa LSK, una search, unaweka jina ya wakili, utaenda pale utapata kitu inaitwa advocate search engine. Ukiweka jina ya wakili itakutolea kama ako active ama ako inactive, na jina yake isipoonekana inamaanisha ule mtu si wakili. Kwa hivyo tunaendelea kuuliza wananchi wakuwe makini na muondokeane nao watu mabroka. Wako wengi sana wa mashamba na wengine wanataka kufanya kazi zetu za succession. Wale ndio wanaenda wanaharibu kesi. Unapata some of the beneficiaries hata wajawekwa kwa mashamba ambao wanapaswa kupata haki yao ya urithi. Kwa hivyo tunaomba sana watu wakuwe makini, kwa sababu idadi ya wale mawakili bandia bado ni wengi. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ngigĩ Gĩcoya augĩte nĩ marĩthũrimaga na kinyi andũ arĩa marandĩkithio ta mawakiri kaunti-inĩ ĩyo. Mararagia hĩndĩ ya mathako marĩa mararehete hamwe mawakiri kuma kaunti-inĩ cia Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Murang'a, Kiambu, Nyeri hamwe na Nairobi. Nĩkĩha tukahota kunyitanĩra, tukahota kumenyana, tukahota guteithania na nginya guteithia nginya arĩa anini, na thutha ũcio tugacoka gũkĩrĩanĩra hamwe. Ũguo nĩguo tũkĩte gũkũ. Kinyanĩire nĩ tũrathiĩ na mbere na tukimahũraga. Na nĩ tũrauga every twahingũra mwaka, twakinya hingo twaheo chance ya kũrĩha parking certificate, tukĩyandĩkithia kũrĩa nginya magoti-inĩ meitũ rokari. Na tukauga tukaheana ma license meitũ kũu. Nĩketha na wathiĩ kwĩ judge kana wathiĩ kwĩ magistrate ũcio, nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ we wĩ mũmemba ũriniwĩte license yaku. Then nĩ tũracoka tũkera andũ tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte hingo ya digital kana technology, atĩ no ũthiĩ gwĩ portal ya LSK ya Law Society of Kenya, ũkathiĩ ũkarora tarĩ ũkathiĩ ũkarora Ngigĩ Gĩcoya, ũkamũrora kana nĩ active kana ti active, na mbere nginya ũkathiĩ kũ-instruct mũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũmenyete atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũkinyanĩru, nĩ wakiri mũkinyanĩru, nĩ wakiri mũrĩhu certificate ciake, nĩ ũkorwo ũmenyete ũguo, ona mbere ũmũhete mbeca ciaku gũthiĩ igoti-inĩ. Mũndũrũme ũmwe mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ oragĩte mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ, na thutha ũcio nake acoka gwĩthecanga na kahiũ kau. Arĩa meyoneire gĩcanjama kĩu maugĩte makoririo kana mokĩrĩrio nĩ mbu ya mũtumia ũcio, ĩndĩ igeria rĩao rĩa kũmũhonokia rĩtinagĩa na umithio. Mũndũrũme ũcio rĩu arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Likoni, maabitha a borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo. Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Vemani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombasa thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga na tũhiũ. Jina langu mimi naitwa Asha Juma. Twasikia sauti ya mama akipiga kelele, ndio tukaangalia ni pale dirishani. Tukafungua pale kwa dirisha tukachungulia. Tulivyochungulia tukamuona huyo kijana amemuinamia huyo bibi. Sasa kijana wangu akamwambia, "Anko, achana naye." Akamwambia, "Wewe ujui vile alinifanya." Mimi nikamuita Bakeva, "Muachilie, msamee, mambo yameisha." Hakunisikia. Basi alivyofanya vile akatoka, akamchukua kisu akadunga, watu wachungulia tu na pale kwa dirisha. Kimaliza akatoka, alivyokuwa yataka kutoka sijui alikuwa ataka kukimbia, akawa yuenwa bati huku nyuma. Alivyokuwa yuenwa bati watu wakamwambia, "Ukitoka tutakuua pia wewe. Kwa hivyo ubaki hapo hapo ndani." Sasa akazunguka huko ndani, asemekana anchukua kisu yeye naye pia akajikata hivi. Arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkire ũmũthĩ
umuthi rucini boigite muthuri uyu atafanirie giko giki mbere ya mwana wao wa miaka 4. Usubuhi naamka naenda zangu kibaruani najitayarisha pale. Nasikia kelele, majirani nisaidieni, majirani nisaidieni. Nikazungumza na mama mwingine, nasema mama, mbona nasikia anti yasema majirani nisaidieni, kuna nini? Yasema pengine ni ugomvi tu mtu na bwanake. Basi tukakazana hivyo, majirani tusaidieni, dakika tona ndio tukaja tukiangalia mume amemfinyilia mke chini kabisa, amembofya paka hawezi hata kupumua. Ule mtoto yuwapiga baba yake ile umwachilia ule mama, lakini ule baba hasikii hata yani yule mtoto anavyolia kabisa. Ikabidi sasa tuanze kuita watu walivyokuja tumwambia afungue mlango amwachilie, hataki kumwachilia kabisa, lakini mwanamke watu ankufa kifo cha kujiona kwa sababu ule mwanamume yani kwa ameamua yeye amalize kabisa. Mudurume uyu acokire gwithecanga na kahiu ngingo-ini na kuria kwa ihinda riri arathii na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini nini ya Likoni ali hatikaini. So ulivyoona alimdunga kisu ya kwanza hapa shingoni, alimdunga ya pili, yule bibi apika nduru. Kwa mdunga ya tatu yule bibi akaishiwa na nguvu akaanguka chini. Sasa yule chini akamwambia muache, alipoachana na yule bibi ameanguka chini. Hiyo kisu ambayo alikuwa mdunga nayo bibi akaanza kuchikata yeye mwenyewe shingoni. Uhoro uyu ni wikiritwo mukodeni OCPD wa Likoni niwe Joseph Mutungi Kialo akiuga uthuthuria na wambikitwo. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Mohoro mana mangi na njira guitherana wega riu kumamukira ona cia handa thaa 10 cia hwaine. Ino nĩ ciaciani hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. CDM Kirato nĩaingĩra nyĩmbo nĩ ithatũ waigua mwini aingĩra rũrũ rwĩtagwo hĩndĩ nĩ goka. Reke arĩa tu ngũkũ na nyarari ĩyo hĩndĩ nĩ goka. Neguo agagwetha muno agikuhuragira thimu na gugutumira tu message. Reke tu aria ngũkũ icio araria na nyarario menayo mekuria weru tarengi metilisi. Rege muno mama yao chuma ya zamani. Nyĩmbo cia CDM Kirato cietirio tene muno nĩ Jose wa Downtown Glassware o ndaingĩra gwanjĩrire thakĩra icio nĩ nyĩmbo cikwendwo muno nĩ mheshimiwa Irene Wacuka chuma ya zamani mama yao wa kũrĩigua mĩtĩ mũgeithiai muno muno mũtongoria wa bata nyĩmbo citũ. Hey
rika rĩakwa nĩ mwaigua mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari nĩ mũkerira rika rĩakwa nĩrĩo ndĩrarĩria under 50 mũkĩrĩa ngũkũ icio mũrarĩa na nyarari mwĩmenyerere mũtikanerire rika rĩakwa ngũmuona mũno mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ai niĩ ngogoya kĩnjoire biũ atĩ mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo mũkĩitagĩrĩria mathubu CDM Kĩratũ hĩndĩ nĩ goka hena ingĩ igĩrĩ tondũ nĩ ithatũ kaba kũinũka andũ arĩa mendete nyimbo cia CDM Kĩratũ beba mkono juu kama unapenda wimbo ya CDM Kĩratũ mkono juu mkono juu mkono juu mkono juu kabisa. By then uyo muthe nĩ mĩaka 10 kuma rĩa twambĩrĩria Inoro TV. Happy birthday Inoro TV kuma kũrĩ DJ Covenant. Nĩ mĩaka 10 kuma twaje Inoro TV. Happy birthday. Leo ngegeria kugaya mesha. Mesiamboga kana nesiamotu. Nyumba kana ngure nguo. Kapure uwe uinere anema. Kapaoni tando kurando ainge. Woi woi ngere andonere. Nekore wokire guthukuma. Na nekore warehire arange. Wakangethe wokire taoni gwĩka atĩa. Wethe mũndũ ũrĩa kũndũmĩra gabica gakwa ga 10 years ago tũkĩanjia Inoro TV. Ngũmũhe kĩheo mũndũ kũndũmĩra gabica ka mĩaka 10 tũkĩanjia Inoro TV ekĩheo ngũmũhe. Nekandaiga nekaba kũinũka. Tondũ mbeca waicia taoni. Nachioka ngagũrana nacio. Ngona tangu tũraitaremuka. Nekandaiga nekaba kũinũka. Tondũ mbeca waicia taoni. Nachioka ngagũrana nacio. Ngona tangu tũraitaremuka. Happy birthday Inoro TV, utongoria wothe wa Inoro TV. Madam wa moyo, Madam Latifa Gojiri, Lincoln Jogu, asanteni sana. Ahuragira kwingi. Roi mataoni, uria endokireko. Andũ a taoni, mũgĩtigwo na wega. Tuonanagĩre rutine cia rĩmuru. Kamaro witũ, ndũgĩtigwo na wega. Robeti nawe, tuonanage rĩmuru. Dikei Moi na Josefu Kaisha. Tuonanage rĩrĩa ndoka gũcera. Ndereba ndũngũ, pambali cia rĩmuru. Ũtigĩrĩre nĩ ndona maitũ njeri. Ndereba ndũngũ, pambali cia rĩmuru. Ũtigĩrĩre nĩ ndona maitũ njeri. Na ndĩronire no ũgĩre ona ya Wangigĩ. Ira ndĩkũgera bareo ya Wangigĩ bara njega mũno ũgathiĩ ũguo ũkahĩtũka Nyathũna nĩ ithuĩ acio ũkahĩtũka Ngeca ũkomire harĩa Tirisi bũrũri ti mũthaka ũcio mabarabara marĩa marakwo rũgongo rũu ndaiguire ndakenia na ndenda kũndũ kũu mũno no kũnjethera kamũgũnda na hau Gĩkunga wa Kariũki njethera ona kono kaburoti mĩena ĩyo kabisa. Ahuragira kwingi. Roi mataoni, uria endokireko. Andũ a taoni
tonanagei erendoka gucera dereba ndongo kwamba diciari muru otigerere nindona maitujeri dereba ndongo kwamba diciari muru otigerere nindona maitujeri Ginya Margaret Thithi ari United Kingdom aigwa amisi koinuka kwao Gatondo ari okure United Kingdom. Margaret Thithi asante sana nigukageithaniria kwanyu Gatondo wamisi mucie pio riwe kirato arafa eno nä thä tukeone wina thina ucokere ati ngai no yathwire tondu hindire kumbire na gikore thi yamenyaga bata waku ona meciria-ini make ariganagirwo niwe ire kubanga bajeti ariganagirwo niwe nikuri wariraga ati ndari iratu CDM wa kiratu aimagaranga hanini agikora angi matario na maguru tukanagerio ni thina winaga irugendo-ini kirereria kumuhoya na niarigutanagira. Thank you muno Dennis Mukanga wadumira bicha ya 10 years ago tukeji Inoro TV omothe ne birthday ya Inoro no nginya ngarura kanariganirwo ati ino nĩ thĩ nogakumĩtigerio thĩ tukanariganirwo ati ino nĩ thĩ nogakumĩtigerio thĩ na wakorwo rĩ gĩtonga ũgakumĩtigerio thĩ na wakorwo rĩ mũthĩni ũgakumĩtigerio thĩ ema maundu nĩ merĩ thĩno mũndũ witũngũĩre na wĩikaragio gwatĩire wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo wa kerĩ kwĩherera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ ngaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkameherera. nĩ ndatha andũ akwa mũiyũrie mbica citũ na Njoroge thĩinĩ wa social media cia 10 years ago mũciyũrie kũu guothe na mwĩtie mĩcara tukanatĩrĩre mũndũ tondũ tiwe ngai ngai nĩwe ũtuanagĩra ona watonga wagĩa indo ndũgeterere andũ ona ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre ririkanaga ũgĩciarwo marĩ njaganwa gĩkĩndũ no ririkanage ũgakua ũtige ikĩrĩo nĩ angĩ. Jackie Wito nĩ waigua menyaga ũtanaciarwo no ũtanamenya thĩ marĩa angĩ wĩragwo toĩ na marĩa na thĩna tawe na maũtigire othe indi wĩragwo ndũrĩmĩri ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana ona warora na itherero guothe noguo kũhana ona wathiĩ Ngeca kana Nyathũna kana Wangige kũrĩa ndĩrarĩ hwaĩ na ndirauga nĩ kwao ndĩrarĩ kana nĩ ha ndĩrarĩ no bũrũri ũcio nĩ ndaũcera ma ndĩna machichio mairũ mũtinamenya nĩ ngavana mũramenyire thutha-inĩ kĩheo kĩrĩa ngũkũhe Mr. Dennis Mukanga nĩ wĩtie rwĩmbo Ngoge wa Mukanga kuma Thubukia nĩ wadũmĩra kabica ga 10 years ago tukeji Inoro TV asante sana etia rwĩmbo kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ngũkũhe tondũ ndĩ gũkũ Ngogoyo-inĩ nyĩmbo ndĩ nacio ciothe gũtirĩ itarĩ nyĩmbo makĩria ma 20 cia tene. Thengiũ mũno Inoro FM nĩ kũhotithia gũcokanĩrĩria nyĩmbo ici cia tene. Aruti wĩra othe arĩa tũrutaga wĩra nao kũrĩ Inoro TV happy birthday. Tiga nĩ ũrĩa ũmũthĩ ndĩ gũkũ studio ũmũthĩ nĩ ingĩathana tũrĩa gachoma sufuria handũ tũrĩa kahotero ithuothe handũ mũtangĩkĩnina mbũri igĩrĩ nĩ ndĩmwendete mũno aruna akwa kũrĩ Inoro TV asante mĩaka 10 tũkoretwo hamwe na inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũrĩ andũ ega
mundu gwitwo Gato Wari Image niwe timekeeper wito muthe Gato Wari Image niwe timekeeper wito mena mundu gwitwo Philip Wari Image ari kuria yiwu bururi-ini wa China ni hao acio nio maraturorera matime. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabarĩ ciaku cia biashara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Reuri gukiri kindu utari namba ya kibande ndagũikiria pini we nayo riu niwe wike manene kariki ugukena ugu 45,000 ndahota na kuma gwa Safaricom. Muthuri hau no aringwo ndo ta muhurire ringi njigwe iragamba tititi. Uguo ni gukwira ati ni wahorerio na riu ni urikitie gutunywo ngai atia na nikio raririkanio atiri maita maingi ni Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Uguo ni gukwira atiriri kwina andu mena tugoti angi magakwira namba yaku ni ndukanu angi magakwira ni akuma kwa M-Pesa na maheni mangi maingi nawe ukendwo wiyurie jiulize ni ukweli ama ni con. Riu ndakiuria alafu we tanjira makiria icio ndigukuhinyiria haha. Tucemanio hwaini tugicwacwa. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Wanjeri mbembe iriko icio handite hakiro baida theri ugutara na niguo ciakwa itoretio ni riua nina ndiye kana nigugetha kindu nie ngoretwo ngihanda mbegu cia mbembe cia kuma Seedco na o kimera ngethaga makiria ma ngunia 30 harĩ eka nie ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe ati Seedco na mbegu cio ingi ciona ku irakionekana Agrovet-inĩ ciothe una Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi riu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kugerera 0793799104 kana Kimani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Muciĩ wa Tuginotana Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Ina kimako kingi murata Mundo wandome liorandekeye Urajerira korwa nire ngoma Tiganirwa niwe nduranyenda Na watate kuriganirwa niwe Ea watigire wathukia kiongo Na wendo waku imuri otakigwa Mwenda ndingeriganirwa niwe Komandi nacio ndigũkũitha Na ngoma icio niwe wanjĩkĩrire Njokeria wendo wakwa ndagũthaitha Woi mwendwa njiguĩra Aria mwe diaspora ni muraigua rwĩmbo rũrũ nĩ inyuĩ ndekĩrĩra andũ a diaspora nĩ inyuĩ ndekĩrĩra cia DK ena kĩmako mũcokerie wendo wake Ngorongoro nĩ thuku mũrata Ngoro yathondeka na ndarũgini Ona ndigũkwĩringĩrĩria kũna Woi mwendwa kotarĩ mũthaithi Woi mũrata kwoguo thikĩrĩria Rũĩ nĩ Ngai watuona ningire Tigana na
igwa gogo yoko wagira kuria watu raverazini no aramurora wega kuria ndukanyotia andu umuthi ni muthenya munene wina birthday nyingi no birthday ya the 4th Uhuru wa Kenyatta muririkane kabisa. Kabisa. Gogoyo back to back. Ishira kinyara meja wa jamhuri aria mu diaspora nyimbo ici ni cianyu kai mwenda ratawe mandoria na ngoro wetabonga nyirire kana we nonge kuna mwendo wana nyama inge mokaro chogo koke na jumeta kinya we murata karata otuko mwenda kwanire dagweta ndwete kire mwandari yokinama mwendo geshoko getiera ado diaspora ni mwara hokire ni mugaithekire mwana muthuri wetagwo George Wainaina kana Gilbert arekora Seattle mugaithia muno muno na ndari yake gwetwo Josephine kaindane kanginyereire keoria ndaciaragwo wake nyamura turendanite rĩu ndarenda kunyona rĩu nĩndĩoneire mũrĩmi ti worĩaga nacio ng'ombe ikĩnyua maĩ itarĩ inye kũnyua munju
Ane yagua. Itatire wega muno. Makenire. Ona muthuri gwitwo Jathe wa Mwega kuma kuria Mathioya. Jathe wa Mwega kuma kuria Mathioya geje kamuno. Lero gwethia muno na ni urakenio ni ngogoyo sana. Ruru wetagwo na githungu what can I do? Ruria ruracoka rwa gatatu rwa DK-ini kamugunda-ini ka mahua. Wanasema kali ni kali. Fire ni kamugunda-ini ka mahua. Tukina nyoni cia liera-ini. Nĩkuona ũrĩa irathekanĩra. Ciaririkana mwendwa wakwa. Nĩndoka mũrata. Nĩndoima thĩ cia kũraya. Methori marĩa wanarĩra. Mũrata nĩ macoke kĩongo. ne DK we mwenyewe oraina ti wanumani ndekera. Acha ngogoyo ine ndũngĩigua wanumani kuma 2010 ndiye ndathaka wanumani ngogoyo. Uyu ni DK we mwenyewe uraruina na gitemwe. Urata wakwa yokia ngeiri. Ikombe gĩaku nĩ ndanyuĩra. Mithori ona kĩgirĩko. Reke matuĩke kĩrathimo. Urata cokia ngoro ndunu. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. No menye nĩguo mwendwa wakwa. Nĩ ta wanjikirie ciara maitho. Ngogoyo nĩ tate. Happy birthday Joy wa Masharia wa Inoro FM. Washiaro le mwana Inoro TV. Mwendwa wakwa taririkana. Urere anene anjurĩire. Twĩnawe hanyurũgitoine. Mwaheire kici mĩrongo ĩna. Ugatea mwendwa ngũkwĩra atĩa. Twĩnawe ndionaga wakuga. Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire. Hekisi mwendwa ta hekisi. Hekisi mwendwa nenda kũgũrũka ngũrũka. Yeah. Ni akohe biũ. Mwendwa wakwa taririkana. Urere anene anjurĩire. Twĩnawe hanyurũgitoine. Mwaheire kici mĩrongo ĩna. Ugatea mwendwa ngũkwĩra atĩa. Twĩnawe ndionaga wakuga. Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire. Hekisi mwendwa ta hekisi. Gũkinyia hau nĩgetha ndikarĩre mwendwa. Nĩndaigua ngoro yathingithio. Nĩ kũmwenda kũrĩa ũmwendete. Shega wa Cookies na kenyo nĩ rwĩmbo rũrũ mũno arĩa kũrĩa Kariobangi. Asante sana Shega wa Cookies. No tũraitĩka. No tũthiĩte wega mũciĩ wa Tuginotane Inoro FM. Thai community ndagĩka 22 rĩu view sasa nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ
ifidi njega muno ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na riu waigua horo ucio ukamenya guku kwi mbeca tondu no ihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View Sasa. Kwina mbeca cigana guku, mbeca ni nyingi. Kwina 50 cia kuhotanwo muthenya, 500 na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa uri kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku, coka wikira ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na wahota gutuika muhotani. Ni kidajia gwitwo ni matakaguri achoma sufuria. Shadraki shadi kai guri agachoma sufuria matamanji tire yo. Subscribe maita maingi o ta uria kwahoteka na uria urerorera thinema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira. Jitiro ne matai nejetekeria nega telefone betting control and licensing board license number 00276 kagore ya katomu Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wamolingeire nigetha mwendane wendora wale na gokae wathire ku wira wa molingagira nigetha mwendane ne mujuga ni ashoka no do a public demand ne dironira mujuga gesha hoae kebakera wandire tiga koinaina kiongo ukone kwenda ikuaga endelea waningagira kwendaga negwo wegunega kumega gitoga kena toria wakenaga rĩrĩa mwendanaga nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra mujuga nyuaga kauke rĩrĩa kunyua kauke anyuaga cũrũ kagagatu agenagia mũno gĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũitũ na thutha nĩ ũgũthebea na nĩngwenda kũhe pole mũthuri ũrĩa wanyonirie rwĩmbo rũrũ Reverend Gacanja wa kũrĩa CK Matũgũta nĩ gũtigwo nĩ mamu wao. Pole sana Reverend Gacanja. nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina ũcio mujuga ahiũkĩire yacaka nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nĩ mũiguĩte ũhoro wa mujuga ũrĩa ekaga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona kabisa. Oguo nĩguo mujuga ekaga arĩire mbũri ciana igĩthira na njohi anyuaga ya ũkĩ mũtheri gũtirĩ mũndũ atetaga mũthoniwa na ndagakũne mũirĩtu
Mothe muthoni warari akanyama hare Hathiong'os muthure. Dai community getia dakika 17 no turaiteka mundu gwitwo Gato wa Real Image ni time keeper wito mothe mena Philip wa Real Image ari kuria Yiwu China ndahina yotoneire John Kuria hari arogonoti mucieti ugioyo no ri omwe wotugi notana Inoro FM tha community getia dakika 16 mohoro-ini maito ithare kihanda Ndeto ici nĩcio mũnga wa waithĩra gũka nacio na imwe nĩ cia kĩeha. Andũ atandatũ kuma family ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ mũru mũno wa barabara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ wanyita hau. Andũ atandatũ a family ĩmwe gũkua mũtino-inĩ mũru mũno wa barabara kũrĩa Murang'a. Atongoria a mwahu wa thirikari kũria mũingĩ ũhe thirikari ihinda ihote gukinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Na thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrio cirehe andũ arĩa makoretwo makĩhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ wa tabarĩra cia gĩthirikari iria irathiĩ na mbere. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Kabisa gukura nĩ kũru ũguo ndetiguo ndarĩ mĩaka 10 mĩthiruma no tũraitĩka Kerero nĩ gĩake mwendwa ciuga mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra ciũthareria wone atumia ingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa Toketora miaka yothe we moiretu Tokora ne watho kuma kwa mwathani Thaka waku wothe ni ũgatuĩka thĩna Waretha gwĩciria ũthondeke mũthingi Ema atĩ ũthaka nĩ ũgatuĩka thĩna thutha-inĩ Kĩo Ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩ waigua Gũkũra nĩ kũru Atĩ rũkahũragwo twĩ nyũmba na tũtiume Naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro Ũkĩrenda kwĩra ndũkamene aciari Kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo Mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe Kabisa mĩega nenge mĩũru Kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka Wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha Bogo nyingĩ kwere na maitire thathi no tũraitĩka Kanyone nĩ igana maitĩkĩte Itheka mũno injinia wanja ukuma Mũgumo Anthony Mũriũki wa Gathigia Karatina kwerwo atĩa Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ Na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno Matungata wega ndũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koinyĩrĩrĩrĩkũ Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Tũgekaga atĩa twakũra Tũtianjia tena nĩ tena gwa kũritaĩra Kaĩ twatigia hawa gĩthĩnji witũ Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ Na mweki wega nĩ mĩago na ikeno Matungata wega nĩ ũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koimĩrĩrĩrĩkũ Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Monica Mamzwini ugeka atĩ
Kopro Gashukia ni wagwetetie rwimbo ruru. Kopro Gashukia withiko geka atia wakora. Ni wagwetetie icoga no nginya icokerwo. Gitoga wa boy no ugakora. Maina wa mugeko geka atia wakora. Kamau KJ wa Garati Factory, Mwana Simon wa CJPC. Mugeka atia mwakora. Na nderwo gukura ni kuru. Mundu ariganagiririo tangaita. Big up Tony Tizi. Tony Tizi gaida kama uno Tony Tizi ni editor goko kwa Inoro TV. Tony Tizi asante sana. Onawe Tony Tizi no ugakura. No toraiteka. Mutigatha kagirire muona ngia bataste azinda gika 10 ngethie mohoro in studio. Negokora. Nemiaka. Goko kwagirire kwa gogo yoy. Do download Wigo ni njira njega muno thurime na njoke kuya ukui na iri na matereba mena uigerereki no ndumagane ati customers ni maheagwo cashback mathie thabari cio na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kure 20425 onawe ukuwo na ushaba. Wigo, let's go. Ate Wigo, let's go. Kabisa. Ndarikua hindi yo hau ukigwa na nie ndagwetwo ukaigwa kiuga nawe ngavana wa Ngogoyo tuonanage riria ndoka kina ngofu
ati nawe Kamau wakang'ethe tuonanage riria ndoka gucera kina gofu nawe yuri tuonanage rimuru riria ndoka kogo ni ndinge ina ndire moini we so mugabo ti wa moini Korone Tiriza Jones ari kuheda rokeino ogeigwa ero nawe Tiriza Jones tuonanage riria ndoka gucera kwa nyudeia Kamau Karugo nawe tuonanage riria ndoka gucera kwa nyugatunda no ni ndire moini mutikakuwe uru nawe MC Majipia tuonanage riria ndoka gucera kwa Eldoret Murata kwame twendaine ongiuga torare no torare Daikire ndiga gukararia ona teri ungetweka shugari ona teri ungetweka shugari Murata kwanyu kwano tamaito tondo age gochiara na jarire Wanyina na direct yake wogwete Wanyina na direct yake wogwete kabisa Kia makora kwanyore ngwashe Nota yende ngotinerie nyama Gana gatokero manera Munyakagi tunekwenda kwa ngai Munyakagi tunekwenda kwa ngai Ema Aetia makwandire irigo ikoro Oire koeria mugani Na wakare ndire kendo gakwa Nongoronje ganda eirwo ni ngai Nongoronje ganda eirwo ni ngai Rebororo kinyere 06 Brothers Haria hothe muri ni mwewe 06 Brothers Rebororo nero wanyu Jaragia kendo itrange kohe Inwanga mai mamwana Kana kere itange onera Nechugo cia mawe dondole goya Nechugo cia mawe dondole goya Daki koraya gosharia indo Ona ngambetiana gwane itayo Omenya twatiga na mere Nangoroshi tuirikoragwo hamwe Nangoroshi tuirikoragwo hamwe Wega Atireke ihende ngone nyama icio ni ciugo cia goro muno nota ikorogo na itunda Landikei mwana wa wanja Nageshawa wangare Ona ndoro wagathanie Ninyarogweti mushiara nejeri Koskori tuwanjeri gethungu Reke ikoro wenyurirwo ngwaci Ikare mamogonda mureme Komba wero Nairobi Na wakare ndikare haikinya Kuria kweta rumete mugunda Kuria kweta rumete mugunda Ikare kabisa 06 Brothers itotirehaga ithuĩ yarumaki Murata wakwa nĩ twendaine ongiuga tũrare na tũrare ndaigire ndiga gũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona
ateri ungetweka shukari Murata kwanyo kwano tamaito Tondo age gociara na njiarire Kabisa. Panyinana nirekia kegogwete Panyinana nirekia kegogwete Nedarekia Mutigarero gweti wa jeri oyo no akuma Kiamba Kiambu Riboro ga muno rwetagwo Ndigago Kararia Mushi watu ginotane no FM riboro rukinyere 06 brothers asanteni sana mundu gwitwo Gato wa Real Image na Philip wa Real Image ari kuria yiwu shaina neo timekeepers aito muthenya wa umuthi na maramenyithia tene shihada wega tha ikomi shahwaine tuna mathaa mage mere magutatia gogoyo mutumetindekaga tumitatagia ginya thinashara shahwaine tuthimwa no rio nginegatha tuigwe metha ito ya mohoro ihariririe ke good evening mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ Andũ atandatũ a family imwe na angĩ atandatũ andũ atandatũ a family imwe gũkua na angĩ atandatũ marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thutha wa kuruhana mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria mwaho wa thirikari nĩ morĩtie mũingĩ ũhe thirikari ihinda nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yaranĩire na thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nĩciũrĩtio irehe andũ arĩa makoretwo makĩhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ wa tabarĩra cia thirikari. Ngai taithia andũ aya tondũ rĩu mbũrĩki nĩciĩka atĩa nao marambĩrĩria gũkiuga mbu niĩ ngũrĩkia kuuga ũguo ndĩronire tarĩ kĩrĩma tondũ ndĩraiguire pa ndĩratigirwo na twana tũna na nyina wao thĩinĩ wa airĩtu atano niĩ no niĩ ndĩratigirwo na Ngai arekire kwenda gwake mostly rĩrĩa cukuru irahingwo tũkera aciari makorwo makĩrora ciana ciao tũtingĩtuĩka hingo ciothe ithuĩ tũrĩ atongoria wĩra witũ no kũrengana mĩting'o eta njagathi. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ ito ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Andũ atandatũ marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a thutha wa kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya kuma Shomo gũthiĩ Kahunyo mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ angĩ atandatũ. Na mũtino ũcio ũhanĩkire thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũrekia breki na yagwa rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Maabitha borithi makiuga andũ acio arĩa nĩ a bamĩrĩ ĩmwe mekumaga igongona-inĩ rĩa ũthoni mwena wa Nazareth kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ĩrĩa matũngirwo nĩ mũtino ũcio. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na icio cia kĩeha. Barabara ya kuma Shomo gũthiĩ Kahunyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga niho mũtino ũyũ ũrĩa ũrĩkirie kũraga andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe ũhanĩkĩire kũrĩa Nissan ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩgũire rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Kũringana na ndereba wa ngari ĩno nĩwe Patrick Mũnene, ĩragire burĩki na ĩrathiĩ na thibidi nene kũrĩa arageranirie nayo no ĩndĩ ĩramũtoria na kũingĩra rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Ndĩraiguire ngari ũrĩ mwana yakate ni no ndĩraigire Ngai taithia andũ aya tondũ rĩu burĩki nĩciĩka atĩa nao marambĩrĩria gũkiuga mbu niĩ ngũrĩkia kuuga ũguo ndĩronire tarĩ kĩrĩma tondũ ndĩraiguire pa ndĩreyona njikĩtio nja nginya haha ũguo no magũrũ nĩ mahihinye nĩ kĩbara na makahinywo nĩ gĩtĩ. Rĩu niĩ ndĩrambĩrĩria kuuga kũmera andũ Ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩtĩkĩra andũ othe magĩthire Mwathani tondũ no tũtinde mũgĩtie Ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩka atĩa o hĩndĩ rĩu andũ marokire. Andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake mũrũ wa nyina hamwe na angĩ. My dad nĩakorirwo agĩpass na my mom gũkũ thibitarĩ na bado kwĩna 5 other relatives arĩa marapasire. Ndĩratwarirwo kĩrwara nĩ nduthi rĩu kũu nĩkuo andũ aya marakĩngoraga no nĩ tũragĩteire andũ atandatũ tondũ ndĩramuonire tondũ no matũraikaranĩtie nake acio angĩ marakĩrĩ nĩ mararĩ arĩa tũrakĩrehwo nginya gũkũ. Gatagatĩ ka arĩa marahonokire gĩkuũ ciarera atandatũ wao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na Kĩrwara level 4 ta ũrĩa Euphrates Njirũ mũrigitani aratarĩria. Wenye
tulipata sisi kwa hiyo hospitali ni wagonjwa 6. Tukawahudumia vizuri, walipigwa picha, wakafanywa investigations zenye zilikuwa zinahitajika, wakahudumiwa vizuri na wako sawa. Mmoja tu ndiye anaonekana ako na injuries serious na atalazwa hospitali. Wale wengine wametibiwa wote na wako sawa, wataruhusiwa kwenda nyumbani. Amwe ya aria twaranĩirie nao marĩ thibitarĩ-inĩ na ruo rũingĩ maratucorera mbica ya ũrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Amwe makiuga mararirikana makĩona andũ a wendi mwega makĩrika rũĩ-inĩ na nduma kũgeria kũmahonokia kuma matigari-inĩ ma ngari ĩyo. Na hau yatũikia kĩama nĩ tũrageranirie ũrĩa tũngĩrahotire, arĩa marehotaga ta niĩ ndirarĩ mũgũthe mũno, ndĩrauma na ndĩrageria gwetha andũ angĩ agũteithĩrĩria arĩa marakĩrĩ hau thĩinĩ. Ĩrarĩ bamĩrĩ itũ yothe, bamĩrĩ itũ ya mbarĩ ya Kanyoroku. Tũrarĩ na kĩeha mũno tondũ ndereba ona gũkĩrĩ ona mahĩtia ma ngari nĩ ĩrateire burĩki, ona ndereba ndanatũteithia tondũ ngari ĩyo harĩa ĩratereire burĩki nĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩ angĩrahutithĩtie ngari ĩyo rũgĩka-inĩ na ngari ĩyo horere, no we aronirie ngari barabara gatagatĩ. Ngari ĩyo gũikũrũka kũrĩa ĩraikũrũkĩra speed ĩtangĩrahotire kũrũgama rĩngĩ ona hanini. Rĩu ĩragĩthire ĩtũikĩtie rũĩ. Ngari ĩrokire yũmbũkĩte ĩtũikĩtie rũĩ, kũrutwo rũĩ na kwĩna nduma nĩ thaa 2 cia ũtukũ. Ithuĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ no tũkĩre kũrutwo rũĩ rũu. Oroho no morĩtie andũ a wendi mwega rĩu kũmateithĩrĩria nginya kũhurũkia acio maramatigire. So nĩ ndĩroria arata na andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka gũtũteithĩrĩria me welcome, moke matũnyitĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgũikara kũ Murang'a na kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire ciumia 3 thiru mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru na ũgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 18 a bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu nĩ gũtabanĩtio harambĩ ya kũhotithia mbeca cia gũteithia bamĩrĩ ĩyo, na minista wa mĩgũnda na mĩako gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩ ũtongoretie mĩhang'o ya gũcangithia mbeca icio nĩguo gũteithĩrĩria makĩria ma ciana 17 iria ciatigirwo nĩ aciari acio hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mũrikito Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Gacarage Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo minista Wahome atongoretie mĩhang'o ĩno thikũ nini thutha wa endwa acio 18 kũhurũkio. Wahome ũrĩa warĩ mũmbunge gũkũ Kandara atanamũrwo gĩturwa-inĩ kĩa minista agĩcangithia makĩria ma ciringi milioni 4.5 arĩ ni hamwe na milioni 2 kuma gwĩ president. Kutoka hapo sasa sisi tutatafuta sasa tuongezee ya rais. Nakumbuka niliposema about 25 nilisema nitatafuta rais, so to start off with that 2 million shillings. Hii pesa ni ya watoto, lazima iwekwe kwa account. Mundu uracoka kuga ni tugoka na ni ndoka ni maundu merĩ ngũrani, koguo nguga Ngai wa moyo wa kũrathime wa CS. Na account hizo najua zinachungwa na watu ambao ni extended family. Na ũũ nĩ kumana na atĩ nyingĩ cia mbeca iria ciacangithirio na hau kabere ciahũthĩkire na mathiko. Matirĩ maroka wega into clear terms atĩ no mathiĩ metha igũrũ, mathiĩ makarie mĩario ya compensate on insurance and so forth. So tũkwenda your inputs. Haha family ici igĩtarĩria ruo rũrĩa iragerera o magĩthiaga na mbere na kũhonia ironda cia ngoro. Ya nderetwo mbũrũ nĩwe warĩ ndereba wa ngari ĩyo, na niĩ haha ndĩratigirwo na twana tũna na nyina wao thĩinĩ wa airĩtu 5. Niĩ no niĩ ndĩratigirwo na Ngai arekire kwenda gwake. Twĩna ciana ireka kĩgeranio kĩa KIPSEA na KIJISEA na no tũragĩthiĩ na mbere na kũmasukuma na kũma encourage nĩguo matorie hau hangĩ. Ngĩenda gũcokeria ngatho mũno CS nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũracakayaga, and once again you've been the first person gũcoka gĩikaro. But now I am hoping you will support me to fulfill my dream of becoming a neurosurgeon, so my dream can come true. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gacarage Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza akĩũria mũingĩ mĩhe ihinda nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Na Kĩũnjũrĩ augĩte ona thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 igakuruhania o mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ta thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho
noguo we egũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru nginyagia one umithio wayo. Mwandĩki Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri orĩtie mũingĩ gũteanĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũng'ethanĩro ya kũmenereria thirikari. Oigĩte wa bata nĩ kũnyita thirikari mbaru nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro na tabarĩra iria ikũguna mũingĩ. Tũtingĩtuĩka hingo ciothe ithuĩ tũrĩ atongoria, wĩra witũ no kũrengana mĩting'o eta njagathi. Atĩ handũ hoere mũrũ wa nyũkwa ng'ombe yake ĩringĩre na ĩciare mahatha, we no kũmũhoera ũru ũkĩriganagĩrwo atĩ iria rĩrĩa rĩngiuma ng'ombe-inĩ ĩyo ona mwana waku angĩaga kũheo ũkorwo na mbeca cia kũgũra nĩ ũkuona ha gũthiĩ kũgũra. Nĩtũkwenda ũtongoria ũgũkorwo atĩ nĩtwanyita bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũmwe na andũ a Kenya nĩ andũ amwe. Arĩtie arĩ mwena wa rũria nĩ rũmuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa gũikara thirikari-inĩ. Ũmũthĩ ũngĩoya barabara iria irakwo nĩ Ruto itigathire rĩ, ũriumagĩrĩria kahũa gaku kũ, macani ũriumagĩrĩria kũ? Ũngĩoera William Ruto ndakahota gwĩkĩra thitima mĩciĩ rĩ, ũrĩakagia thitima na gũcanji thimũ ũrutĩte kũ? Nataka kupatia Mheshimiwa Kĩũnjũri mawaidha. Hapa umeambiwa na Emily utangaze msimamo. Mimi kama naweza kukupatia mawaidha, usifikiria msimamo unatangaziwa huko mali. Hii ndio Tharaka Nithi ya Laikipia County. Kahinda-inĩ rĩo kau Kĩũnjũri orĩtie mũingĩ wa bũrũri kwĩmenyeria gũikara thirikari-inĩ ya mũngano amu ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 thirikari ĩrĩa ĩgathugundwo ĩgakorwo ĩrĩ ya ũrũmwe. I want to assure you, whoever forms next government, it will be broad-based government. Hakuna serikali Kenya itaundwa ambayo haitakuwa broad-based. Ukiangalia saa hii naona Kalonzo hapo, naona Rigathi hapo, naona Natembeya hapo, naona Amaro hapo, naona Matiang'i hapo. Hiyo ni broad-based, sio broad-based. Kando hii ingine naona Kidiki hapo, naona William Ruto hapo. Mungu weka Raila mahali mzuri, ameondoka. Lakini spirit ya Raila iko na sisi, tuko na kina Opalanya, tuko na Wetangula na wale wengine. Hiyo ni broad-based, sio broad-based. Arĩtie ũna kwĩranĩra kũrũgama thutha wa President William Ruto amu nĩonanĩtie wĩheani wa kũnyitithania bũrũri. Ngiriboti Inooro FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na thirikari nene nĩciũrĩtio irĩhe andũ arĩa makoretwo makĩhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke tabarĩra cia thirikari. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ mũciĩ wa Nairobi Irũngũ Nyakera thutha wa aikari amwe icigo-inĩ cia Westlands, Dagoretti ya mũhuro na Dagoretti ya rũgongo arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi kũregana na mwerekera wa kũmatindĩka uraihu wa mita 60 kuma rũĩ-inĩ rũu. Nilikuwa PS mwenye nilifanya the SGR kutoka Mombasa all the way mpaka kule Naivasha, na along the SGR yote tulicompensate kila mtu mwenye tulichukua shamba yake, na along the SGR kulikuwa na zile makaburi zenye pia tulipata along that corridor, na pia within the corridor kila kaburi yenye tulikuwa tunachimbua tulikuwa tunacompensate hiyo familia, tunacompensate hata pesa ya kufanya a new burial right, yeah, and the same should be happening huku. So hii maneno tunaona ya evictions, hii maneno tunaona ya demolitions lazima ikome, lazima yote ifanywe in line with sheria za Kenya. Na hiyo maneno ya shamba kutochenjiwa from freehold to leasehold, the law inasema as long as mwenye shamba ni Mkenya si foreigner, unaitikishwa kuendelea na shamba yako kama freehold. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Anthony Kĩrago nĩorĩtie maabitha borithi na aruna wa rũhonge rwa wathani wa matũra mekĩrĩre kũhĩtana na cienderio cia njohi iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere itarĩ na marũa. Pombe is too much. Hizi outlet zote za pombe sio zote ziko na license. So mimi ningetaka kuomba, kama unajua polisi, kama unajua chief, na mimi najua unajua chief, aingie kwa hiyo liquor outlet, badala kuitisha 200 ama 100, aitishe license. Tuione kwa kwanza, Sakaja hajapeana license ovyo za pombe. Hao watu wanauza hizo pombe hawana license. Arutwo nĩ mahingĩte thukuru rũtha rwa Dithemba kũrĩa matanyĩtwo gũikara na aciari yao kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 60 na nyititemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra, ũndũ ũmwe na atongoria a makanitha nĩ manyitanĩire nĩguo gũtara aciari na arutwo njĩra ngũrani cia ũrĩa mekwĩbanga
nĩguo mahote kũhũthĩra rũtha rũu wega. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ hĩndĩ macukuru mararekereria arutwo na kũhinga cukuru nĩguo kwanjĩrĩria rũtha rwa tamu ya gatatũ, kũrĩa arutwo matanyĩtwo kũinũka na gũikara hamwe na aciari ao. Matuĩke ta aciari arĩa twakoragwo tene, tuona mwana ona okorwo nĩ wene agĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, nawe ũtuĩke mũciari kwĩ mwana ũcio. Nĩ thikũ makĩria ma 60 iria kũringana na anyiti itemi gĩthomo-inĩ, aciari maratarwo ũrĩa mabatiĩ gũikarania na ciana ciao na gũcigitĩra harĩ maũndũ marĩa mangĩkuruhania namo. Kezia Kimani, head teacher wa All Souls. Ũngĩhota kumagara na mũciari athiĩ nake nduka-inĩ amuonie ũrĩa wĩra ũrutagwo. Kwĩ mwana gũkũ aya nene ũngĩhota gũthiĩ nginya na mũciari onio kũnyita icembe, onio akũrĩmaga. No na arĩa megũtigwo mũciĩ nĩ marutwo nginya gũthambia indo, kũhata nja, ona gũitĩrĩria mahũa maĩ. Nĩ hĩndĩ ciana igũkorwo na mweke wa gũthaka, gwĩkenia, kwĩrorera TV na gũikara thimũ-inĩ marĩ mũciĩ, no kũringana na Father Joseph Kimani, aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo na mũbango wa ũrĩa mekũgayania mathaa ma ciana ici. Gũthoma, hĩndĩ ya gũthaka, hĩndĩ ya gũcera, gũthiĩ na kũndũ kũrĩa kũracetwo nĩ andũ, ũkarĩhwo, mwana agathoma games, agathaka, akaigua nĩ mwana, tondũ mwana ndarũgagio stage na wamũrũgia he hĩndĩ stage yo ĩgecokera. Kũringana na komishina mũnini wa Ndeia Ephantus Nyaga, wathani wa matũra makoretwo makĩaranĩria na aciari na arũgamĩrĩri a cukuru nĩguo mateithanie kũrũnga na gũtumberia arutwo aya, kuona hĩndĩ ya rũtha ta rũrũ nĩ gũkoragwo na ciĩko nyingĩ cia uni wa watho iria aya anyinyi meingĩranagia nacio. Nĩ tũgeragia mũno to make sure that crime ta iria ikoretwo ciĩkuo ũhoro wa development gũtirĩ, na njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra kaingĩ nĩguo to reduce those crime nĩ kwaria na aciari. Mostly rĩrĩa cukuru irahingwo tũkera aciari makorwo makĩrora ciana ciao. Rĩu arutwo morĩtio gũteithia aciari mawĩra ngũrani ma mũciĩ na marĩa makoretwo magĩthomithio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Something to make their fine muscles strengthen, that will be very, very helpful. And also to engage them with play. They also need that time to play a lot. Mũthenya ũyũ okorwo nĩ wa gũthoma no ikara thĩ na ciana magathoma, okorwo nĩ wa gũthaka no amateithĩrĩria, okorwo nĩ gũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũria iheo icio, mũthenya ũcio ũgakorwo amũrĩirwo maũndũ ta macio na maũndũ mũno ma kĩmuoyo. Mĩthenya ya kiumia kana ĩrĩa ya thabatũ, ciana nacio igatwarwo kanitha na ikonio kũmenyana na Ngai nĩgetha ikũre thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũringanĩte. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ ombĩka kĩhakiri, gĩthomo, kĩwĩtĩkio na cukuru igĩkahingũrwo mwaka ũkĩte makarũga ngathĩ ya mathomo kũringana na mũtaratara wa mathomo hatarĩ gũtigĩrĩrwo. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũthia rĩrĩa imwana gĩkũyũ-inĩ ciraharĩrio kũruithio, aciari nĩ mahinyĩrĩirio matware imwana ciao makanitha-inĩ nĩguo cirũngwo mĩtugo na ciheo kĩrĩra kĩega. Rĩtana rĩrĩkĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari kanitha-inĩ wa ICK St Thomas Cathedral Kĩrũgoya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa kanitha ũcio wĩranĩire kũnyita itemi harĩ kũrũnga imwana icio mĩtugo. Na mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩyo Julius Muriuki augĩte ciana cia imwana nĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ, noguo nĩ ibatiĩ iramatwo na kinyi, mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ aciari a kanitha ũcio. Nĩ tũkona kĩndũ gĩtagwo spiritual initiation. Nũrũrĩa twagũthomithia mwana mĩikarĩre na kũrĩa mĩciĩ, twacoka twakũmũreta kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩo mũthingi wa ũtũũro wa mũndũ, nĩ twatĩa mwana ũcio. Na koguo ona akĩthiĩ kũmeci kũrĩa arameci kana gwĩka kĩũndũ kĩũru, nĩ akoragwo akĩmenya kuna kaũndũ ke thĩinĩ wako. Now the Holy Spirit, now the spiritual initiation now nĩ iguaga kuna kaũndũ karamũrũithia, akĩigua ũndũ ũcio nĩ arathiĩ gwĩka ti wega. Gũkũ nja nĩ tũĩ wega ũrĩa gũkoretwo na drugs nyingĩ mũno. Ona ithuĩ aciari imwe
tukoragwo tukimenya no hindi ria twathie na mokuria ni tumuretagera experts andu aria madiraga na maundu ta drugs na magoka na makamathomithia na makamaruta maundu maingi about the dangers iria mundu angikorwo akiingiria thiini wacio angikorwo ni akuingira thiini wa drugs. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Modiaga tirito nao Asio moreaga dudu mwenao Nio megotoma wendo vitu gitike Tondo ndingihota gukiriria Uyu ni mugongo wanjigirire Ririo guthie ndunyu kana nduka-ini Tiga gwake gwetha ta boriji mwendwa na mbikirwo mbugi kana gicuhi Guguyu nitate Nima wandorire ukijagira bata na ngikone oi ndikiraga mutwe Kokamenya ni wahikire watumaniro itega Itondo wayuhire kathathi wa muonjo Nire ciretie ngure kumunya igego Nigo wage magego maguthe arume Nire roni aciari akwa kwirorere na maitho Niamwe mweri uri nja ni wiroragirwo No uwi rwimbo ruru rwitagwo atia na ruinitwo nu wa mbere kumenya Sade no geno gakorwo na ndahi rwimbo ruru rwitagwo atia na ruinitwo no ukumenya Tuile na satie mwe taitangu ria ngoko Keimetera ndukararire Yakuhaka maguta ukahaka muhu mwendwa Na uwi murimi ndoinagwo guoko Mucio le modhurio menyago na inoro No kanoro gakwa waikia kihinga No kenjera ngere boriria ndaracetie Na cianina mwaka nĩ njoranago rwimbo ruru rwitagwo atia na ruinitwo nu uria ukumenya ni ugakorwo na ndahi kiumia giki kingi magezire 22999 ni namba SMS Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩatigire thamaki Misiri akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro kabisa mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakuĩcirie Ojere kana mwendwa Nĩũkũnjiga na thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago Ũcio atakĩrĩ mũtũrĩre mwega wa ciagago O rĩngĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo atia na ruinĩtwo nũ ũrĩa ũkũmenya wa mbere nĩwe ũgakorwo na ndahi kiumia gĩkĩ kĩngĩ Ngai atũkinyeria ndahi ĩrĩneanagwo tene rwĩtagwo atia na ruinĩtwo nũ Gatha ya Kirinyaga no wamenya unfortunately ndingĩkona ndahi nĩũndũ wa mawatho na mĩkana Gatha itikanjokeri tondũ ndingĩcina ndahi Abdul Kadere wa Lofa nĩ wamenya Maina Plana nĩ wamenya mũndũ wĩtagwo Deals wa Gataga Gogo Fraternity ona nĩ wamenya Jack wa Forward wamenya muini wa gwaria rwitagwo Muigo MCA Muigo wa kuria Kinone wamenya ciothe kwanja wamenya tuothe Muigo witu
Karaja wa Gitongo nawe nĩ wamenya, Morgan wa Bangeni nĩ wamenya, no ũrĩa ũmenyire wa mbere etagwo Maina Plana, rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ũyũ nĩ Mũgogo, na rwĩnĩtwo nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Koguo Sunday nĩ ũngĩ Maina Plana ũkandirikania nĩwe tũkanengera ndahi. Gogoyo back to back. Alesi mwendwa andire oge kediga kiana na do mate konterera matairuki aseka kana rokera ingene bora matosia Nairobi Kuonoriro tigo kurande do yanire taria maro maga makaua oi nane kyango kera na ke mudwe damuka gire moiki kwenyina na ithe Umawadie iketia tatoyo atatu koigwane aruma maitwa mwetangui Koko wakwande korande tandoiga egothio tuko gogekire Nĩ athiĩ biũ. Mwendo nĩ mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa wandonyirie gĩcagi kĩa ndũrĩka oi tena mwĩako no nguona wakwa wa ngoro ngĩthiĩ gũkuga thĩna nakĩo Nĩ athiĩ mũno ũyũ ekũruma maitũ. Mwendo arĩci mwendo ĩhi nĩ ũraigua mwendo arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Arĩa marũmaga na makahuha nĩo Gĩkũyũ etire no mihuhi. Ũyũ kũruma maitũ nĩ athiĩ mũno. Mũcai wa Kĩmani geithĩka. Joyanana ne makuya eta Mojeni yare ndore kutabata ya ngore Na kure mande kure manogwe Konyora masani madoka gire saba Ande ire gire sire Na teru nasikero sije tage baba Oi gerigo nego domiria kanane Kurera kanahine gosigoranera Tena Rũrĩa rũracokanĩrwo Njongi Gĩkunywo. Thirikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mere atiĩno magũtega thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte rĩrĩa atiĩno athire tũhĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutu kana rũkome agĩthamba irio korĩrĩ ciana arĩci wĩ mwendo arĩci mwendo ĩhi nĩ ũraigua mwendo arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango mwendo Gogoyo nĩ tate. niĩ ndiatũraga njũĩ nĩga kĩhikia mũndũ ũrĩnjikagia ciara maitho Mũndũ mũrũme ũrĩ nderu nginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũmegĩte ge matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbatarangi Arĩci njoi-inĩ njũru nĩ atũmire njarĩrie thoguo mĩario mĩnungu kĩrwo ndĩkũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athurie rĩthoni ũkue niĩ Kariuki njĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe oi tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhi nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Arĩci nĩ athũkia rĩtwa biũ. Arĩci Nĩ athũka ũyũ Arĩci. Ndĩrenda hũthĩra kĩndũ ũkwĩhoka mũtũrĩre-inĩ waku na maũndũ-inĩ maku mothe rĩrĩa ũgũbatara gũtwarwo handũ ihenya kana kũreherwo kĩndũ kana gũtũmana kĩndũ hũthĩra WeGo. Nĩ njĩra njega mũno ĩthũrimĩtwo ĩna wĩhokeku na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki.
na ndo mwega ni ati customers ni maraheo cashback na mathi thafari ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa WeGo kuri 20425 onawe ukuo no shaba. WeGo, let's go. Ni idhaa rĩa gũkunya njongi. Mũndũ kwĩtwo Gato wa Real Image na Philip wa Real Image nĩo timekeepers aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Marajĩra nĩ thaa 10:28 Gato kunya njongi kabisa. Twainire kwanyu njogo ikĩihũro irĩ njĩthĩ twarũmĩire heritage ĩrĩ Naivasha atumiene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩhĩtia uyu muhonoki narero tharia tekaga no Ngai woma icio tutigerie njao ni urathi urahinga tukionaga nderiro nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo ikunyago ithaa rĩrĩ tũkĩinekereria ngogoyo nĩguo njongi ikunyagwo no iremba ikĩumwo mĩhuko mũithĩra mũmwe akiuga no arĩ ngũrwe ngemi ciaihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri nĩndirio yinga nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩre rĩa noru maitũ njĩraga mũriũkinyaga mahora nokinye uge mukigone wasiobani uyu muhonoki narero tharia tekaga no Ngai woma icio tutigerie njao ni urathi urahinga no rahinga tukionaga nderiro nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo rika rĩakwa nĩ mũigua rugarĩ wa nyondo ndũngiuma mbũri nĩ kega njongi nĩ ikunywo rugarĩ wacio ndũngiuma mbũri uyu mũrimũ wakire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kabisa kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tukanana no irĩ maita cemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ muhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njao nĩ ũrathi ũrahinga no rahinga tũkĩonaga nderiro nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo rugarĩ wa nyondo ndũngiuma mbũri mwendo exhauster nĩ waigua umuthi nĩ yanjoya mũno nĩndina kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni nĩndina kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni ũyũ muhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njao nĩ ũrathi ũrahinga no rahinga tũkĩonaga nderiro nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo thengio kĩarũtara nyĩmbo ithatũ back to back ciatũthomithia maũndũ mega mũno. Asante sana Joyce wa Daisy Beauty kuria Mebule gaitheka muno. Joyce wa Daisy Beauty ukiwa Mebule, pokea salamu mingi sana. Aleki wa keyboard salams, asante sana.
ndathoma maundu maingi muno na kiarutara ndaigua horo wa aria marumaga makahuha ni ndaigua ati rugari wa nyondo ndungiuma mburi na kindu kimurio gitininaga ng'aragu rika riakwa ni mwaigua tondu nie no ndikiariria rika riakwa ngiritara kindu kimurio gitininaga ng'aragu eherera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gako gure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana udownload app ya Viusasa ucagure Citizen Duka na ndukurihio ona ndururu cagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka megukurehera nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo wi matura-ini ma Nairobi. Thaa 11 tigetia reka 27 no turaiteka. Hello. Jitagwo Kifana ndirakuhurira kuma gwa Safaricom. Ndirona ni ukoretwo wi customer witu mwega wa M-Pesa na ndirona balance yaku ya M-Pesa ijega fiu. Riu ndirenda uhe pin yaku niguo tugutumire mbeca citakiheo M-Pesa-ini yaku. Riu atigia kunjitia cabi cia nyumba na thaburia itiguo. Tiguo no pin ndirenda. Nie ndire mukigu. Safaricom maugire ndukana neane pin yaku. Tiga maheni we. Hingo ciothe wiyuragie ni makana ni maheni ndukeigirie giterenge-ini kia mikora. Safaricom matihuragira andu thimu kumetia pini ciao ona kana kibande kiao kia bururi. Ririkana ati Safaricom mahuragira mundu kugerera namba yao ya mumwe niyo 0722000000. Wahurirwo thimu ta wiyurie ni uhoro wa makana ni maheni. Angikorwo ni mukora tuma SMS na namba yake kuri 333 ona kana kugerera My Safaricom ona kana M-Pesa app. Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gogoyo era tata oke. Kabisa. Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Inoro Mugeni Mutare. Sione wa musiali, ngetu mumu nani
Asema muciari ni aheo gitio giake, muciari ni atio. Thegio muno gitao Better Best Mwedu Exhauster. Thegio Steve Mashawa Sabe Grand Hotel, asante sana. Totea muciari Morgan wafagaine ni waigua Shiro wa ciana ni wanyita uhoro. Dr. Kefisho, asante sana. Aciari maheo gitio. Thegithe kamuno Joshua Mwangi wa Githinji kuma kuri Agaturi. Best wishes to your daughter Maureen Wamboi akĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na arutwo othe a junior school othe tũmendithĩrie ũhotani. Ona MCA Mũigo wa kũrĩa Kĩno noguo arendithĩria ciana ciothe cia Kĩno ũhotani makĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Wanaomi geithĩka mũno Mr. Mwaura wa Mũrigo Mwĩrongonoti, geithĩka mũno nĩ mwageithio nĩ Mr. John Kuria wa harĩa Travelers in Longonoti, nĩwe wĩna ndahi mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirathaka nyĩmbo igĩrĩ, rũrũ rwĩtagwo Arũme nĩ Njegeni, rũcokwo nĩ Arũme nĩ Nyamũ. Arũme nĩ mũgũkirĩrĩria, mwĩ njegeni mwĩ nyamũ, nĩguo Jenny aroiga. Kũruta maheniko makuenio mũthĩ mwendwa wakwa, tondũ rĩu nĩnda gũkora ũrĩ na tina mũĩmbanĩirie, wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake. Arũme merirwo merwamba ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Gĩthaka kĩa Mboici Mũnyandi nĩ gũkana niĩ ndũkũnjiguithia, ikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia mũici nĩ 40. Ciondo ingiuga niĩ kũna wendo waku ndikũwenda rĩngĩ. Arũme merirwo merwamba niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Arũme nĩ mwaigua mwerirwo mwĩrwamba. Arũme mwĩrwamba, good evening men. Ũtũire ũhenagia kũna ndĩ rũbaru rwaku rwa motho, ndĩ mwendwa twarĩte raini ũhana tangi gũtangatanga, imenyetire rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ ũtarĩ na ndawa. Arũme merirwo merwamba niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Rwamba rũkoragwo thara-inĩ githĩ tiguo? Oguo arũme mwĩrwamba. Onete maingĩ mwĩna tina koiga nĩ sekeretarĩ wanyu, ikĩo mũheaga ributi nokanjĩra mũtirĩ ũndũ nake. Mũthuriwe nĩ mũrataguo gĩcoka kũigua ndarĩ mũthuri. Arũme merirwo merwamba niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Ona thabai-inĩ ũrĩ rwamba, angĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũndũ rũme ta mũrore wonekana ena rwamba. Tarora mũndũ rũme ũcio wĩ hakuhĩ nawe wonekana nĩ rwamba. Korwo mwĩrĩ waku nĩ mbembe mwanake ũngĩtũire wĩ mũcakwe, ũngĩthandũrĩtwo gathira korwo irio kĩagatire tene, nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ batuĩkire ta kĩoro gĩa kanjũ. Arũme merirwo merwamba niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Atumia mũtinjere ũcio wĩ hakuhĩ kana nĩ rwamba. Ũngĩnyua mĩthemba mĩingĩ ndũkĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩire, icingũ ĩrĩ nayo ekĩrwo atĩ yoinire iti magũrũ, ĩtoimanwo ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa. Arũme merirwo merwamba niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Kabisa. Gogoyo Divas. Huko kwagĩrĩire kwa Gogoyo ĩ. Na
na twebanga kuria kwa Viusasa tuture indo etate na tutonge na Viusasa tondu riu no wihotanire imajika cia mbeca kugerera Jipanga na Viusasa. Kuna kimajika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo muthenya 500 na kiho kiria kinene na gia ciringi milioni 2 cirehotanirwo kuria kwa Viusasa. Subscribe kwa Viusasa riu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku coka wikira ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na waya gutuika muhotani. Subscribe maita maingi uria ungihota na uria urerorera thinema nyingi niguo wina mieke mingi ya kwihotanira. Ni njetekeria ni BCLB license number 00276. Arume hena rugiro roka rwanda ikaithano rwitagwo arume ni nyamu. Ciare ni cia Queen Jane. Nyane by the way githe to nyingeria Joyce wa mama. Rwimbo ruheone ate rwitagwo wa njogothaga niki. Thake nyimbo cia Queen Jane arume ni njegeni. Thake arume ni nyamu. Njoke njikire Joyce wa mama wa njogothaga niki. Wa mucogothaga niki neka ati ukieherera. Ay, shomora itagwo gogoyo arume ni nyamu na no gwikira wa njogothaga niki. Arare Naivasha kuria maisha na ndio arauga ati arare thufukia kwa ngaru ya Junior. Rwimbo ruria rugucoka ruru rwitagwo wa njogothaga niki na ndagi ya ihu. Kabisa. Ngai ate thio karera ini kugu umenyerete no igua rero
ate thiĩ ũkare raini kũu ũmenyerete. Koguo mũndũ rũme wathiaga kũndũ kwaragwo raini nĩkĩo eranire ũguo thiĩ ũkare raini kũu ũmenyerete. Rũrĩa rũracoka nĩ rwa Joyce wa mama na Ingĩra Ngogoyo rwĩtagwo wa Njogothaga nĩkĩ. Ngogoyo back to back. Kenogora na gukomoka ngorota na nino kuhinyara geciria horo wa mwana kerimo kia nohiga mugia koragwe haseke Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩgũkia herero kĩkuata kerimo kĩhũthĩra ta maigoya kerĩndũ iganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda no ti ũhoro ndũthirio terĩhwo thĩ no worogi Nemũgũkirĩrĩria nĩ rwa ndagĩka 5 ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩa gospel wa Mũcogothaga nĩkĩ. Ũgĩũka kũnyandama nĩwe ũrĩa we watarie na watũire ũnjethaga ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩngarũrũka ta matu na wendanyanĩrĩre wa mama hau ndĩrigwo Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩigwo kĩherero kĩkuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩndũ iganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda no ti ũhoro ndũthirio terĩhwo thĩ no worogi Karo kahoe ndani Geithĩriani wa mũrango Mũthuri ũkĩona ndĩkĩrimũ ndagũkire ireki ũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe no ihinda kũheaga wĩthĩre wĩrurĩrio ndũmũrũthi wairĩrwo weciririe nĩ kanyau Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩigwo kĩherero kĩkuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩndũ iganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda no ti ũhoro ndũthirio terĩhwo thĩ no worogi Egwa Fabiano ũhiũ gũkũ Mwana ũyũ twaciarire ndũmenyaga rĩaga kĩ ona kũnyua ndwendaga kũmenya kĩrĩa nyuaga nginya kwĩhumba na ũgima mwega woi wa mwĩrĩ rĩrĩ no ikinya na bandika rwĩmbo karĩ njĩra Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩigwo kĩherero kĩkuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩndũ iganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda no ti ũhoro ndũthirio terĩhwo thĩ no worogi Egwa wa Gatete ndũmũiguithie Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro mwana ũyũ twaciarire nĩ arendoreri mũiganu tondũ etuire mbũri ngĩkũhũragĩre ngita ndikũhũthĩra ikara kwandĩka hena karamu Kabisa. Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩigwo kĩherero kĩkuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩndũ iganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda no ti ũhoro ndũthirio terĩhwo thĩ no worogi Rũtigĩtie ndagĩka 2 rũthire nĩ rwa Joyce wa mama rwĩtagwo wa Njogothaga nĩkĩ executive order ya governor yauga rũingĩre Ngogoyo officially hatarĩ ngarari Rĩu ena hinya Eni Meciragia gũikara na thĩna
njega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly wheat rust leaf spot na rice blast oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite thrips aphids gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe murimi Tinga 380 SC niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua Inoro kuma kirima kia Menengai oginyagia mutamburo kwa irima cia Nyandarua Inoro shesheni Nenguyamo kwane ngoroke na kenginya kindaruma Moromea mwanage kiria tanjuke Moromea mwanage kiria tanjuke Oikambera endoke ngongore Tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Gogoyo Divas na kurikia turarikia nigetha twingire Gogoyo Gospel Marie kethenjo amokore mwana ni arumwe kabaru Ate mwana rumwe kathagiro Ate mwana rumwe kathagiro na kengava na rume kahutiro Oikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Oikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene arume kae ni muingireirwo riu ninge gwatuika he mutugo muoka naguo Isaya tindaga kerera Arekia ndobio kethito ndare mukorea wake bakuthie na nyaga Enorea ringi bakuthie na njeru Enorea ringi bakuthie na njeru kabisa Oikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Gogoyo ni tate Nyaga cia mukwana ucio wa ituro ndari undu atese Ona kumbaka, ona kumbare Mabetia make
Gachagũra na kĩrĩo netero We Nyagawe Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucione mutugo wakanarume Tigane mutugo tugiakwire tene Kiandono nikio mukuria keumurarega nokio mukuria ona gwakie nokio mukuria ona gwatuka nokio mukuria ona mwarega nokio mukuria Kiandono nikio mukuria. Thank you Florence Wangari wa Kabera part 1 atukinyiria thaa 11 hwaini tuna ithaa ringĩ rĩmwe rĩa gũtatia ngogoyo na ithaa rĩrĩ rĩa mũico tũrĩtaga ngogoyo gospel nĩ thaa 11 cia hwaini. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ wathiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, akĩũria mũingĩ ũmĩhe ihinda nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Na Kĩũnjũrĩ augĩte ona thirikari iria igathondeka na thirikari iria igathondekwo thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 igakorwo igĩkuruhania ateti ngũrani kana ciama ngũrani cia kĩũteti torĩa thirikari ĩno ĩrĩho yekire, noguo ya gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru nginyagia ona umithio wayo. Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ orĩtie mũingĩ gũteanĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũng'ethanĩro ya kũmenereria thirikari. Oigĩte wa bata nĩ kũnyita thirikari mbaru nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro na tabarĩra iria ikũguna mũingĩ. Tũtingĩtuĩka hingo ciothe ithuĩ tũrĩ atongoria, wĩra witũ no kũrengana mĩting'o eta njagathi. Atĩ handũ hoere mũrũ wa nyũkwa ng'ombe yake ĩringĩre na ĩciare mahatha, we no kũmũhoera ũru ũkĩriganagĩrwo atĩ iria rĩrĩa rĩngiuma ng'ombe-inĩ ĩyo ona mwana waku angĩaga kũheo ũkorwo na mbeca cia kũgũra nĩ ũkuona gũthiĩ kũgũra. Nĩtũkwenda ũtongoria ũgũkorwo atĩ nĩtwanyita bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũmwe na andũ a Kenya nĩ andũ amwe. Arĩtie arĩ mwena wa rũria nĩ rũmuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa aumagarĩtwo nĩ mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa gũikara thirikari-inĩ. Ũmũthĩ ũngĩoya barabara iria irakwo nĩ Ruto itigathire rĩ, ũriumagĩrĩria kahũa gaku kũ, macani ũriumagĩrĩria kũ? Ũngĩoera William Ruto ndakahota gwĩkĩra thitima mĩciĩ rĩ, ũrĩekagia thitima na gũcanji thimũ ũrutĩte kũ? Nataka kupatia Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ mawaidha. Hapa umeambiwa na Emily utangaze msimamo. Mimi kama naweza kukupatia mawaidha, usifikiria msimamo unatangaziwa huko mali. Hii ndio Tharaka Nithi ya Laikipia County. Kahinda-inĩ rĩo kau Kĩũnjũrĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri kwĩmenyeria gũikara thirikari-inĩ ya mũngano amu ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 thirikari ĩrĩa ĩgathugundwo ĩgakorwo ĩrĩ ya ũrũmwe. I want to assure you, whoever forms next government, it will be broad-based government. Hakuna serikali Kenya itaundwa ambayo haitakuwa broad-based. Ukiangalia saa hii naona Kalonzo hapo, naona Rigathi hapo, naona Natembeya hapo, naona Amaro hapo, naona Matiang'i hapo. Hiyo ni broad based, sio broad based. Kado hii ingine naona Kidiki hapo, naona William Ruto hapo. Mungu weka Raila mahali mzuri, ameondoka. Lakini spirit ya Raila iko na sisi, tuko na kina Opalanya, tuko na Wetangula na wale wengine. Hiyo ni broad based, sio broad based. Arĩtie ũna kwĩranĩra kũrũgama thutha wa President William Ruto amu nĩonanĩtie wĩheani wa kũnyitithania bũrũri. Ngiribota Inoro FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Arutwo nĩ mahingĩte thukuru rũtha rũnene rwa Dithemba kũrĩa matanyĩtwo gũikara na aciari ao kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 60 na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũũra hamwe na atongoria kanitha nĩ manyitanĩire gũtaara aciari ũrĩa mekũhota
hamwe na arutwo mekũhota kũhũthĩra rũtha rũu wega. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ hĩndĩ macukuru mararekereria arutwo na kũhinga cukuru nĩguo kwanjĩrĩria rũtha rwa tamu ya gatatũ, kũrĩa arutwo matanyĩtwo kũinũka na gũikara hamwe na aciari ao. Matuĩke ta aciari arĩa twakoragwo tene, tuona mwana ona okorwo nĩ wene agĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, nawe ũtuĩke mũciari kwĩ mwana ũcio. Nĩ thikũ makĩria ma 60 iria kũringana na anyiti itemi gĩthomo-inĩ, aciari maratarwo ũrĩa mabatiĩ gũikarania na ciana ciao na gũcigitĩra harĩ maũndũ marĩa mangĩkuruhania namo. Kezia Kimani, head teacher wa All Souls. Ũngĩhota kumagara na mũciari athiĩ nake nduka-inĩ amuonie ũrĩa wĩra ũrutagwo. Kwĩ mwana gũkũ aya nene ũngĩhota gũthiĩ nginya na mũciari onio kũnyita icembe, onio ũrĩa kũrĩmaga. No ona arĩa megũtigwo mũciĩ nĩ marutwo nginya gũthambia indo, kũhata nja, ona gũitĩrĩria mahũa maĩ. Nĩ hĩndĩ ciana igũkorwo na mweke wa gũthaka, gwĩkenia, kwĩrorera TV na gũikara thimũ-inĩ marĩ mũciĩ, no kũringana na Father Joseph Kimani, aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo na mũbango wa ũrĩa mekũgayania mathaa ma ciana ici. Gũthoma, hĩndĩ ya gũthaka, hĩndĩ ya gũcera, gũthiĩ na kũndũ kũrĩa kũracetwo nĩ andũ, ũkarĩhwo, mwana agathoma games, agathaka, akaigua nĩ mwana, tondũ mwana ndarũgagio stage na wamũrũgia he hĩndĩ stage yo ĩgecokera. Kũringana na komĩcina mũnini wa Ndeia Ephantus Nyaga, wathani wa matũra makoretwo makĩaranĩria na aciari na arũgamĩrĩri a cukuru nĩguo mateithanie kũrũnga na gũtumberia arutwo aya, kuona hĩndĩ ya rũtha ta rũrũ nĩ gũkoragwo na ciĩko nyingĩ cia uni wa watho iria aya anyinyi meingĩranagia nacio. Nĩ tũgeragia mũno to make sure that crime ta iria ikoretwo ciĩkuo ũhoro wa development gũtirĩ, na njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra kaingĩ nĩguo to reduce those crime nĩ kwaria na aciari. Mostly rĩrĩa cukuru irahingwo tũkera aciari makorwo makĩrora ciana ciao. Rĩu arutwo morĩtio gũteithia aciari mawĩra ngũrani ma mũciĩ na marĩa makoretwo magĩthomithio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Something to make their fine muscles strengthen, that will be very, very helpful. And also to engage them with play. They also need that time to play a lot. Mũthenya ũyũ okorwo nĩ wa gũthoma no ikara thĩ na ciana magathoma, okorwo nĩ wa gũthaka no amateithĩrĩria, okorwo nĩ gũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũria iheo icio, mũthenya ũcio ũgakorwo amũrĩirwo maũndũ ta macio na maũndũ mũno ma kĩmuoyo. Mĩthenya ya kiumia kana ĩrĩa ya thabatũ, ciana nacio igatwarwo kanitha na ikonio kũmenyana na Ngai nĩgetha ikũre thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũringanĩte. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ ombĩka kĩhakiri, gĩthomo, kĩwĩtĩkio na cukuru igĩkahingũrwo mwaka ũkĩte makarũga ngathĩ ya mathomo kũringana na mũtaratara wa mathomo hatarĩ gũtigĩrĩrwo. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate kabisa.
vijana tunywe dawa, watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa na wasihi wote mnywe dawa, wazee kwa vijana tunywe dawa, watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, tangaza kwa mataifa, kuna dawa, kuna dawa, Yesu ndiye dawa, kuna dawa, kuna dawa, hakuna suluhisho pengine. Kuna dawa, dawa ndiyo wahitaji mama. Kuna dawa, kuna dawa, ikubali, ikubali, hii dawa, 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 dawa. Kuna dawa, kuna dawa, vijana mnywe dawa, ninatangaza kuna dawa, kuna dawa, msife moyo, oh mama, msife moyo, kuna dawa, kuna kabisa. Kabere kumwathani ngenda tulikanire nawe na Dr. Dina mabataro maria ndirenda we uingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ndakũne ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo igũrũ na thĩ nĩ nene mũno na waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa manyitĩte ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ingĩria baba ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo nĩ ithaa rĩa Gogoyo Gospel, ithaa rĩa mũico rĩa Gogoyo Gospel. Nĩ Ben Githae, rwĩtagwo maya nĩ mabataro. Nengera Ngai mabataro maku na nĩagũkũhingĩria ndanyihanyihĩirwo. Nguo njega nyonaga ikĩhumbwo ta iria ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo maya nĩ mabataro makwa ndĩnamo maya nĩ mabataro makwa ndĩna mwĩhoko we ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende ũhe yakwa ngĩtwarithia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo ũhe yakwa maya nĩ mabataro makwa igakũconoka
monaga igeikaro onanie ngaigua ndeririria onanie no nyende kũgĩa yakwa hurũkĩte ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa Igeria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo Asante Ben Githai Barwega muno Gogoyo Gospel Igeria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo Viu sasa rĩu marakorera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rũrũ rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo daily kana o mũthenya ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũcai witũ nĩ gĩa ciringi 2,000,000 subscribe kwa Viu sasa rĩu kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku coka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre 0.6 kana 60 na waya gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ na ũguo meke yaku ya ũhotani ĩrongerereka na njĩtĩkĩria na gatelefone BSLB license number 0000276 thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 mũndũ gwĩtwo Gatũ wa Real Image mena Philip wa Real Image arĩ kũrĩa Yiwu bũrũri-inĩ wa China nĩo maratũrorera mathaa no tũraitĩka Murata ũyũ wako tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa maitho gũtura kũrĩo nĩ mũtwe ona niĩ ndĩrakĩmaka horera niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta tuta absoluta nyanya-inĩ na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa haiya ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe nĩ wandeithia mũno menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222 Agripest Tough on Pests safe for you ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa Agripest nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB Shesheni hakuhĩ nawe Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa Gugoyo nĩ tate Kanoga dugu
kabisa. Gogoyo nĩ tate. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo Gospel.
Ane yagia Dera tirigoro Malani wakwa Githimo mawega na mauru makwa Kaguna idorete mawega maingire Mwana waku urituhe wasaitani uthe Andũ othe a Ngogoyo twine rwĩmbo rũrũ twĩra tirigoro Mwana wa Ngai urituhe wa shaitani ũhũthe Ngogoyo Gospel, Peter Kuria na Rachel Wangari, Dera tirigoro Ane yagia Ngogoyo Gospel Rwĩmbo nĩtũrũine ihamwe Mwana wa Ngai ũritũhe makĩria Asante sana Mauso wa 06 Brothers Ndege muno Peter Walangata Sade ni kanitha na Ngogoyo hatirĩ ũndũ ũngĩ Peter Walangata Rĩu nĩ rĩhoya ritũ andũ a Ngogoyo au sio Rĩhoya rĩa mũndũ wothe wendete Ngogoyo thengi mũno Peter Kuria na Rachel Wangari rĩtagwo Dera tirigoro mũciĩ wa Tũgino Tanino FM Ngogoyo Gospel nĩyo ĩrathiĩ na mbere nĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ Gatwari Remage na Philip Wari Remage arĩ Yiwu China nĩyo maratũrorera mathaa ũkoragwo wĩhokeire maũndũ maku maũndũ ma andũ arĩa wendete mũndũ ũngĩhoka atĩ wamũne kanyamũ atũme handũ nĩ agũkinyia kwĩna njĩra njega mũno ĩretwo WeGo na download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩkenerera motungata ma WeGo. WeGo, let's go. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2
Subscribe kwa Views sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Wajeri kare mbembe irĩkũ ici ũhandĩte hakĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa nĩona ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kimani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Acuria maitho makoro cianyu wirorera wirore arutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Matawa makoro marakana mamũrĩkĩra thĩna ũyũ nĩ nginyo cia muoyo ingĩrirĩria icera rĩanyu. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Kabisa. Ahanea ũgĩ muonete ũyũ rũheni rwa ũru nĩ rwaikio nĩ thũ yanyu ĩrĩa ndakenagio nĩ ũgacĩru ũyũ. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũĩ harĩ imeho. Gũitĩrĩrio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thaha mwĩkinaĩ waigua mũkamenya njemo ciake. Nĩ wega aratakwa
Muria therie ni uhoro uyu wa ma. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Iroraga njoya ri imeho. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Iroraga njoya ri imeho. Gugoyo ni tate. Ugatiari homu kwenyorirwo. Uganyuriniro na hitho ni ya muoyo. Aingia nyuma ike itura rieru. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Ihoraga njoya ri imeho. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Ihoraga njoya ri imeho. Ni Gogoyo Gospel Gisheha wa Ngugi. Yo wawetekyo omundu eka menyo tugati wake inge mwanyoranire ngoro cianyu. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Ihoraga njoya ri imeho. Ni wega aratakwa. Hinya wa mainya na uge wa mauge. Ihoraga njoya ri imeho. Rwitagwo Racuria Imaitho rwa Gisheha wa Ngugi. Elizabeth Nyambere etereirwo muno ni PC Kamakia kuria gicuwa-ini. Andu mahana kiro na tuthiete. Thengi muno wa Naomi we kuria Rogonot. Geitheka muno wa Naomi umuthe watuika kairetu fio. Ena mugambo uroiga anirira. Naguo ngiugacokia ngwanirira njuge atia. Andu a guku thi othe mahana ta nyeki. Naguo thaka wao wothe utario ta kiro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Matuko ma mũndũ Ngai amagerire wiki. Ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Gĩkuo gĩtiũĩka nawe ũrĩ mũthamaki. Gĩkuoyaga gĩga gũtungumanio tĩri-inĩ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Gugoyo ni tate. Mũthenya ũrĩa mwĩrĩ ũgatigana na muoyo. Wĩra waku wothe ũgatuĩka tũmũtheri. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Patrick Kamakia kuma gicuwa-ini ni wakena ni ugwititie nyimbo cia Elizabeth Nyambere tugitiriha tabarira ya Gogoyo. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Gogoyo Gospel.
Andu mahana kiro nurona ihwa ricangararite wega kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogoyo nĩkĩo ndarehire ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩa ngogoyo gospel regio mũno timekeepers aitũ mũndũ ũgwĩtwo Philip warĩ image kũrĩa yiwu China na gato warĩ image na nyuki ati herera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo meige na merito kiuma gweka shopping yaku oya kanyaga kagure kiria githe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka na ndukurihio na ndururu shagure indo iria ciothe urabatara no cirehere na Citizen Duka megukurehera ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo we matura-ini maguku Nairobi. Thegio muno mundu gwitwo King of Kigosho Garuya Junior auga good job. Asante sana mundu gwitwo Karaja wa Gitonga wikuria AP Camp kuria Kiambu. Asante sana Samuel Johi na wakinio muno nenye boshi alizwa boimugeshi. Thank you very much. Ona mundu gwitwo Murage wa Jimrad Global Security wako tuned, wasalimia sana watu wote wa Jimrad Global Securities, kampuni kubwa hiyo. Salimia sana hemudo rake wajira hatago Joram akenetio muno nenye boshi ya Elizabeth Nyabere. Ona wa moyo wa gogoyo rware nawe gwitetie rumwe rwa Nyabere. Gogoyo ne tate Mwathani wakwa jakaneria tawa nyumetwa thutha nĩ nduma nene ndara ciaruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihonu gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩoka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega kabisa. Lois Wajiro mwathani wakwa jakaneria tawa ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku
gutiri urume okirite waku aba jagite guoya nikumenya wega ninumirire jaberi urume ona magioka mega kana moru kanyita mega kataria maoru yunage maru koigane wega kabisa Woko kwagĩrire Gogoyo Gospel Hour Mwathani wakwa njakanĩria tawa Kire gwako kenyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ nawe ũgĩcoka ũkenyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mweki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona magĩũka mega kana moru kanyita mega gataria maoru yunage maru koigane wega Benjamin Wangari no araingĩra na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ na nĩndĩrona ageni arĩa enao ena CPA Geoffrey Mwangi kuma kaunti ya Nakuru na wakiri wa Rũngũ wa Mwangi kiugo gĩkahotana nĩ waroire bara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona gwathoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona magĩũka mega kana moru kanyita mega gatoria maũru yunage maru ngoigane wega kabisa Wakang'ethe Muthuri Mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kwĩna rũĩ rwa thakame Evangelist Anastasia Karanja tũgĩtiriha tabarĩra ya Gogoyo
ruona rowe rou rukiuma guraro cia Jesu ndoiregu magia wendo wake igatiga ona ndakwa rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩ ndoiregu magia wendo wake igatiga ona ndakwa tarikia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũakira ndamũinĩra igoro ngainĩra Jesu wega ndamũinĩra Jesu wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũakira ndamũinĩra igoro. Evangelist Anastasia Karaja kwina rũĩ rwa thakame kĩgoco kĩu nĩ kĩagĩra biũ PMM marĩ kũrĩa Idaho United States nĩguo aroiga thengiũ mũno arĩa mu diaspora arĩa twanyitanĩra na inyuĩ santeni sana ona arĩa mwĩ gũkũ thĩinĩ wa Jamhuri thank you arĩa mwahota kũndũmĩra message ona ũtanahota gũtũma ndũmĩrĩri ngatho cia mwanya mũno kuma kũrĩ gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe tabarĩra ya ũmũthĩ tũkũmĩkinyia hau Benjamin Waigĩra wa Ngarĩ nĩ araingĩra nĩ tondũ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na ndĩrona NCPA Joyfrey Mwangi kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na wakiri wa Rungu wa Mwangi makĩrora maũndũ megiĩ bũrũri waikaire atĩa kĩũteti. Benjamin Wangari karibu sana pigia Wangari makofi, karibu sana. Asante. Ameshika microphone gani Wangari yako sawa? Ni muhimu gwakĩrwo atĩa Benjamin? Nĩ na kauru kwĩrwo atĩa gũtirĩ na ũru ndiakĩigua nĩ wairumia nĩ wahithĩrĩrĩkagia we haurĩ ti kwega twega nĩ tũiguaga wega twĩna gũkũ mũndũ agĩthikĩrĩria rĩ nĩ aiguaga wega na niĩ ndagĩũka o toguo woiga ndugamĩte handũ ha Jeff Kuria ũrĩa wĩna gũkũ matũũra-inĩ na nĩ egũikaranga matũũra na gũkũ ngaikaranga matũũra-inĩ reke ambe arute ũcio nĩ egũikaranga matũũra ona tũkwaragia nake ngaigua rĩo kĩrori igũrũ rĩu nani mũthenya wa ũmũthĩ turamũrĩka ciĩgiĩ bũrũri twĩna mũndũ ũgwĩtwo CPA Joyfrey Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Rungu nĩ andũ ndũĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ ũhoro wa umemerekia nĩguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũthomere na to nĩ mataũkĩirwo nĩ maũndũ macio rĩ tũkameta matũthaũthaũrire nĩgetha tũkĩmenye watho ta ũyũ wa computer misuse rĩ naguo ũrendwo wĩke atĩa mũico wa ũhoro nĩguo yes ĩyo nĩ ndereti njega ndĩngĩhĩtũka karibuni sana na niĩ tũrokania rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inoro TV twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na Betty Maina kuma kaunti ya Murang'a. Bye bye, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe mitha mũgĩkũyũ gũkenanĩa.